Mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho, mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Njĩtagwo Michael Njenga, gwitũ mwĩ mũtũ manjĩtaga Njenga wa Mbũi. O mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio andũ aitũ, rekei tũwĩige handũ hothe mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ wa Rũma. Chabaira, good morning. Good morning. Wĩ wega? Oye, ũrĩ ho. Niĩ ndĩ ho. Ndĩrona wakarura nyoto ngũgaithi. Oh, Nĩathomete no. Muma nake o gũkũ maeneo. Ĩ nĩ gũkũ maeneo. Mĩororo. Rĩu kwĩ hĩndĩ ũtuĩkaga mediocre. Ũgakorwo nĩ ũthire na gũkũ. O gatagatĩ-inĩ kau ũgagĩcemania na andũ. No wega mũno, corridor ici nĩ ikoragwo i nene na stairs. Ĩ gũkũ rĩ ĩtagwo PH. Tene ona kũrĩa kĩhumo kĩa ũmemerekia andũ wetagwo Broadcasting House. Kũrĩa BH, Broadcasting House. Yes. Ĩ. Na ndirĩ na ũru. Ĩ. Nĩ geithĩtio mũno nĩ Njũgũna wa Wairimũ. Twarĩ nake nĩ atumũrĩte ndereti nene mũno. No gĩkĩ ndũgacokie. Na ndinakũria nĩ tondũ wa andũ angĩ, anjĩra atĩrĩrĩ, rika rĩao rĩu, mĩaka yao, megũtũkia woria. Tũmekũhikia atumia aingĩ mũno. Rika rĩao we. Rĩu rĩ nĩ thekete mũno nĩ ũhoro ũcio, macio mangĩ nĩ arĩ kũhe. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, ndeto icio enda gũcikindĩra wega rĩ, oke agwethe mwĩna Karanja na Wĩna harĩa na Karanja. Na Kamau wa Kĩrigĩ. Akĩmenya nĩ kuga atĩa. Ĩ weigĩra mũrigo rĩ, Gĩkũyũ kiugaga gakĩoha rĩ, ngoko ũyũ ũrĩa karĩina. Wĩragwo ndĩragwo atĩrĩrĩ nĩ professor, ũngĩgathiĩ gĩthaka une ngũ wĩthige, nĩ gwĩthiga. Ĩ ĩ. Na rĩngĩ no ĩkĩre njoherera, ũcoke ũke ũcihande mũhando gwaku riko, ũcoke ũkore njagathi kana nyoka gwaku, ũmenye kwĩna kĩndũ ũkuĩte gĩciĩgiĩ kana arata kana gĩa kũrĩa. Kana gĩa kũrĩa. Tondũ no ũkorwo rĩngĩ mũhando ũcio rĩ uma na igunyũ, njagathi nĩ ikũaga gũka gwetha gĩa kũrĩa hau. Hapana, no iriũka no cirĩrehe. Twambĩrĩrie kiugo kĩa Mwathani. Very nice. Thimo 24:5, Thimo 24:5 rauga, ũũgĩ wĩ mbere ya hinya, nakuo kũgĩa na ũũgĩ kwĩ bata gũkĩra kũgĩa na hinya. Ũgĩ wĩ mbere ya hinya, na ndaigua nginya ĩyo tarĩ o thimo ya Ũgĩkũyũ. Ĩ nĩ kata thimo ya Ũgĩkũyũ. Atĩ ũgĩ wĩ mbere ya hinya, nĩguo ndaigua. Ndona gũgĩkwo translation nĩ kwaroragwo rũthiomi. Ũngĩrora na kĩrĩkanĩro nĩ maita maingĩ nĩwona, rĩu tiga rĩu gĩkĩ thikũ ici kĩrataũrwo na Nĩ gĩtweku mũno. Nĩ gĩtweku mũno. Ũũgĩ wĩ mbere ya hinya, nakuo kũgĩa na ũũgĩ kwĩ bata gũkĩra ũũgĩ wĩ mbere ya hinya, nakuo kũgĩa na ũũgĩ kwĩ bata gũkĩra kũgĩa na hinya. Yeah, very nice. Kiugo kĩa Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, ndũĩ tũkĩrĩ na marĩgĩtarĩ na nĩ ndakena mũno gwĩciria mũthuri ũyũ Njenga ũrĩ ũmwĩta anjĩra atĩ ĩbathe ndagĩtarĩ mbĩra watwĩra hiti nĩ harĩ mawatho ta 10. Kwĩ mawatho 12 ma hiti. Ma hiti. Ĩni. Na andũ aingĩ tu moĩ watho wa mũgwanja. Ĩĩ. Kĩndũ kĩoneka gĩtitigagwo. Ta tũhe tu o ta matatũ tu ma mbere. Rĩu watho wa mbere uga atĩrĩrĩ, ũngĩaga kũndukia ndũkanandue, nĩguo hiti ĩraga ciana ciayo. Ũngĩaga kũndukia ndũkanandue, noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ũrona ngĩka, maũndũ marĩa ndĩragũthomithia, nawe no mũhaka ũmathome ũgeka ta macio, nĩgetha wagĩa na mwana ũrĩa ũkandua nake agakorwo na ũgĩ ũcio ndĩ naguo na agakorwo na mamenyo maũndũ marĩa ngũthomithĩtie. Rĩu ũngĩaga kũndukia niĩ ndũkanandue, ndũkanjonere, tondũ ũgathiĩ gwĩka Ũngĩaga maũndũ. Kũndukia. Ĩĩ, ndũngĩaga kũndukia Ndũkanandue. ndũkanandue. Ĩ watho wa kerĩ? Rĩu watho wa kerĩ uga atĩrĩrĩ, hiti ti mũnyaka ĩrĩ ĩrĩagĩra kĩ makinya mayo. Noguo nĩ kuga Ehe. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũkuona hiti ĩgĩthiĩ ũguo. Ĩrĩa ĩkĩhĩtũkaga terathurĩra. Na nĩ ũkuona yakinya handũ yarĩa nyama ĩkũrĩtwo nĩ mũrũthi, mũrũthi wa hũna. No hiti ti kuoya na mũnyaka, nĩ makinya mayo kũrĩa yumire yathiĩ ĩkinyĩte ũguo. Rĩu noguo yekora kwĩna bũthi. Ĩni, Koguo ti mũnyaka. Ĩ, ti mũnyaka. Rĩu kwĩna mũndũ agatinde gwake mũciĩ. Uma. Gwakorwo gũgĩkinya hwaĩ-inĩ. Umagara. Umĩra, umagara. Makinya macio maku nomo megũkũrehere kĩ? Mũnyaka. Mũnyaka. Ehe. Na Ĩ watho wa- kĩrathimo. ĩ watho ĩ ya gatatũ nĩguo Rĩu ya gatatũ yuga atĩrĩrĩ, hiti ti hiti ciaragia, nĩ ciana ikoragwo ĩkĩ ĩgĩciara ĩgĩtara. Koguo hiti ti kwaria yaragia, ĩkoragwo ĩgĩciara ĩgĩtara kĩ ciana ciayo. We nĩ kuga atĩrĩrĩ, mawatho macio ĩ meho nĩgetha ũtarĩke nĩmo na ũmenye maũndũ macio no meke atĩ no magũteithie. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwanjĩta nĩ ngamũnengera macio Tũgũthondeka ibindi icio kwĩna mawatho 12. Ma hiti. Ũmũthĩ twakũhe matatũ. Ĩĩ. Na atĩ Njenga tũkĩrĩkania wa 12 no nginya ũthenũke. Kabisa. No nginya ũthĩnũke tondũ tũna ndagĩtarĩ Mbĩra wa Gĩkonyo. Ndagĩtarĩ Mbĩra Gĩkonyo is an ENT. Karibu sana ndagĩtarĩ, nĩ wega hihi ũgeithie andũ. Nĩ twendaga rĩrĩ, nĩ ũrĩa tuonire andũ ta metaga andũ a maheni. Amwe mareta marĩgĩtarĩ na ti marĩgĩtarĩ. Na tondũ a maitũ nĩ maratũmenya twendaga mũno mũndũ ũrĩa twarehaga twĩra atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ Mbĩra wa Gĩkonyo athomeire kũ, ndagĩtarĩ wa kĩ, akoragwo kũ. Noguo nĩguo twĩna Njenga twĩkaga. Karibu sana ndagĩtarĩ. Nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ ũguo mũkinyitĩte gũkũ kwanyu. Karibu. Na tũkĩonane na twarie maũndũ maya. Njĩtagwo Mbĩra wa Gĩkonyo. Gwitũ gũciarĩrwo ndaciarĩirwo Mũrang'a, handũ hetagwo Kandara, Mũruka, village ya Kĩranga. Kũu nĩkuo nyumĩte, nĩ kwa guka maciarĩirwo na nokuo makuire na nokuo twamathikire. Rĩu koguo kũu nĩkuo mũciĩ originally. Gũthoma thoma-inĩ Nairobi, ndambĩrĩirie gũkũ Nairobi thukuru ĩtagwo St Bridget's Primary School. Njenga no nĩ amĩũĩ. Saint George's. Bridget's na gũkũ Oh, St. hakuhĩ Bridget's. Starehe. Ndaima hau St. Bridget's. ngĩthiĩ City Primary. City Primary ĩkoragwo ĩhagwo Ngara. Ndarĩkia hau ngĩthiĩ Nairobi School, O level na A level, ndutuka kinya A levels. Ndaima Nairobi School ngĩthiĩ University of Nairobi. Rĩu nĩkuo ndambire gũthomera mawĩra ma ũndagĩtarĩ. Ngĩthoma degree ya mbere, ngĩthoma ya kerĩ, ngĩthoma ya gatatũ. Tũcoke na thutha. Ya mbere mĩaka igana? Rĩu ĩ, ũrĩa gũthiaga medicine ya mbere ĩ, mũndũ ekaga mĩaka 5. Ĩyo nĩ mĩaka 5. Ĩ, nĩ mĩaka 5. Nĩ ndengĩte ĩngĩ ya mĩaka 3. Ĩ, arabu nĩ ĩngĩ ya mĩaka 4. Koguo ĩyo nĩ mĩaka 12. Ĩ, nĩ ũthoma tu ũthomaga. Na atĩ ona rĩu njĩragwo no mũcokaga cukuru. Ĩ, nĩ ta rĩu o mwaka, ta rĩu mwaka ũyũ nĩgetha renew license yakwa, ĩka no mwaka renew license yaku ya medicine, mũndũ athiaga online. Nĩ gwathũkire maũndũ mothe thikũ ici mekagwo online, nĩ ta e-Citizen. Ũgathiĩ online ũkera computer njĩtagwo ng'ania, ĩno nĩyo namba yakwa, ĩkarora kana no ũrathoma, tondũ kuonekanaga mwaka o mwaka ũgathiĩ course kadhaa no makũnyite 50 points, ĩtagwo Atĩ atĩa? CPD. Ĩni, no mwaka ũthome njambire gũthondeka andũ ũrathomithĩtie mĩaka 20 kana mĩaka 30 mĩthiru, thĩ nĩ yacenjirie. Ndawa njerũ. Ĩ, mĩrimũ ndawa mĩerũ, njerũ. mĩthondekanĩre mĩerũ. Mĩthondekanĩre mĩerũ. Tekinoronjĩ nĩ yokire. Tekinoronjĩ nĩ yokire. Ta rĩu tene gũthĩnja mũndũ kĩndũ ta ngoro kana maniũrũ ĩ, no anga ũtemere wĩ wothe ũhingũranie ũthiũ kana ũteme gĩthũri nĩgetha ũthiĩ kwĩ ngoro. Thikũ ici ndagĩtarĩ taya nĩ gũgũtarĩria nĩ megũthondeka ngoro mahĩtũkĩre mĩkiha ya thakame ya magũrũ na maingĩre kwĩna macini ĩgũkinya ngoro, mathondeke ngoro na marĩkie. One mũndũ ũcio mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ arahũra mũbira nja. No ngĩmũthĩnja ũrĩa mathĩnjagwo tene, ũtinie ngothi, ũtinie mbaru, ũtinie Atĩ na power saw. Ĩ, na power saw ũtinie mahũri, ũtinie ngoro. Rĩu mũndũ ũcio egũthiĩ ICU aikare kũu wiki 2 kana wiki 3, arĩhio mirioni 3, na ti tondũ nĩ mũrimũ wakwa wamũtwara kũu, we nĩ wamũtwara na ũrĩa wamũthondeka. Nĩwanyita ũguo? Ro we No thikũ ici ũgũthondekwo ũtekũrengwo handũ. Ta rĩu niĩ no ngũthondeke maniũrũ itegũgũtema handũ. As an ENT specialist. Ĩni, tũingĩre maniũrũ thondeke, ona thiĩ kinya tombo na hũre tuaku na nyone ũrĩa ũkũhana hĩtũkĩre maniũrũ. Hĩndĩ ĩyo wĩna rũhiũ. Rĩhwo, no rũhiũ rũu ĩ rũtirĩ moko-inĩ makwa, rwĩ thĩiniĩ waku, na ndĩrona maũndũ marĩa ndĩreka thĩiniĩ wa screen ta TV screen. Nguona kũrĩa mbere ndaingĩra iniũrũ rĩake, ndathiĩ ũguo, ũcio nĩ tombo, ũcio ũhana ũũ, ũhana ũũ, macio nĩ matũ ndaingĩra ndĩna kũu thĩiniĩ, no ndarĩkia gũtirĩ handũ ũtemetwo gũkũ nja tondũ ndaingĩrĩra maniũrũ-inĩ. Ĩyo nĩ CT scan guided kana nĩ ta Ĩtagwo endoscopy. Endo- Ĩ, endoscopy ndagĩrĩ tũrĩkinya nĩ gĩcitagwo navigator, ũgakora connect mũndũ na computer, rĩu wĩ thĩiniĩ ũramenya harĩa hothe ũrĩ, harĩa hothe ũrĩ. Rĩu ũmenyo ũcio ndwarĩ kuo tũgĩthoma. Rĩu ndũngĩthiĩ na mbere ũrathondeka andũ. Ũkoragwo kũ? Rĩu ngoragwo thibitarĩ igĩrĩ, ĩmwe nĩ Gertrude's Children's Hospital ya Muthaiga, ĩngĩ nĩ Nairobi Hospital. No nĩ ndĩ clinic yakwa private handũ ĩtagwo Landmark Plaza. Landmark Plaza nĩ opposite Nairobi Hospital. Just opposite gate Nairobi Hospital. Ngoroba ya mbere. Thank you mũno. Thank you. Tũkwendaga rĩrĩ tugaga imenyanaga nĩ kũnunganĩra. Na of course tũgĩthomete kinya Rũraya, kinya America, kinya South Africa, tondũ gĩthomo gĩethagwo kũrĩa kĩrĩ na kũrĩa kĩamatĩra na kũrĩa gĩokĩra wega. Kĩrĩa gĩatũma na nĩ tũrĩ kahũthĩra kamwe rĩngĩ gatarĩ andũ amwe gakenagia Njenga nĩ rĩrĩ, nĩ kũrĩa mũndũ areĩta ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ ti kiugo gĩa kwĩga. Ndatara ndona nĩ mĩaka 12, we na anga ndiũĩ warĩ anga 10 anga na 5. Ũyũ nĩ tũkĩarangĩtie nake, we nawe yarĩ 10 na igana. Yarĩ 13, tondũ US no nginya wambe wĩke first degree. Ĩyo ti Rĩu ya wambĩte ũgathoma medicine. gũkũ? Ti ya medicine. Gũkũ nĩ wambĩte ũgathoma? Moi nĩ ndekĩte biochemistry. Ũgĩcoka ũgĩthiĩ Rĩu US? ngĩthiĩ gũthoma. Mĩaka ĩngĩ Ũkĩwathoma 7. ĩngĩ 7. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ndagĩtarĩ, acio nĩo metagwo marĩgĩtarĩ. Rĩu kũigua tũkiuga nĩ tweta ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga, karibu sana. Asante sana. Tũbanĩrie. Nyambe njokie ngatho na ndĩmwĩre happy new year, tũcia tũtionanĩte mwaka ũyũ, na ngeithie mũthikĩrĩria mũtwĩrorei harĩa hothe angĩkorwo, na njuge nĩ ndakena mũno. Mawatho mau matatũ nĩ ngũmekĩra ũtũũro-inĩ, ndagĩtarĩ, na nĩ mekwenda makorwo me andũ aitũ makĩgaidwo nĩ principles, tondũ ona ũrigitani ona mũtũrĩre, it's all about the principles. Ndagĩtarĩ, tũgũcoka kũrĩ we rĩrĩa wauga ũhoro wĩgiĩ ENT nĩ ndũ. He mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Dr. Irũngũ Ndirango, ngwĩciria nĩ colleague yaku ENT. Ũmũthĩ rĩ, nĩguo andũ maitũ mamenye ENT nĩ ndũ. Rĩu ENT nĩ gĩthũngũ gĩa kuga ear kana matũ, nose iniũrũ, na mũmero, throat. Ũguo nĩ matũ matũ na iniũrũ iniũrũ na na mũmero. Mũmero, tondũ thĩinĩ wa mũndũ ĩ, matũ, maniũrũ na mũmero nĩ ikoragwo cinyitanĩte, nĩ ta rumu ciĩ nyũmba-inĩ ĩmwe. Tarĩu no ume iniũrũ, tarĩu wahuhia rĩera nĩ iniũrũ ĩ, rĩera rĩu rĩthiaga gwĩ kanua, rĩgacoka gĩgaikũrũka kwĩ mahũri. Rĩu kwĩ iniũrũ na kanua nĩ inyitanĩte na hau thutha. Tarĩu wahuhia rĩera ũguo, kwĩ rĩera rĩthiaga kinya matũ rĩtũkĩire maniũrũ, nĩgetha mwena wa matũ na thĩinĩ gwakorwo nakuo kwĩna kĩ, kwĩna rĩera. Na ndĩgwo ĩ mũndũ wa Bible, Bible yugaga atĩrĩrĩ, eke mũndũ wĩ matũ ĩ aigue ũrĩa roho arera andũ. Rĩu wĩna matũ na ndũrakĩigua, wĩna thĩna. Rĩu koguo maũndũ macio mothe makorwo manyitanĩte. Ta rĩu no ũthũke iniũrũ, ũgĩe na mũrimũ wa maniũrũ, no we ũkuona ndũraigua wega, no woka nyone mũrimũ wĩkũ wĩ iniũrũ, tũgagĩthondeka. Ĩĩ, kana uge wahuhia ndũrahuhia wega na thĩna wĩkũ, wĩ kanua. Rĩu no mũhaka tũrore tũkĩmenye nĩ ngai cimbĩte kana nĩ kĩ kana tũmage kũhuhia. Tau ingĩtua gũthiĩ Nyĩrĩ, Njenga rĩ, njiguaga nda itaraigua, ndagĩtarĩ, wĩ bara athiĩ ũguo ũkaigua ta tũtaraigua, no akinya na kũu ka ngoco rĩ, rĩngĩ waikũrũkia gacicio thĩ rĩ, ũcoke wathamia kanua rĩ, ũguo rĩ, ũkaigua ta matũ mahingũka. Nĩkĩ kĩu gĩkoragwo Rĩu, gĩgĩthiĩ na mbere? Na gĩthũngũ tũmĩtaga rĩrĩ eustachian tube. Nĩ kũrĩ tube ya kuma iniũrũ ya gũthiĩ kwĩ matũ. Rĩu ĩngĩkorwo ĩhinganĩte, ũkũigua tũtaraigua, tondũ kiuma gũkũ pressure ya Nairobi ĩ ya he rĩera ya na ya thĩ ya nakũu Nyĩrĩ nĩ different. Ona kwĩ andũ mangĩtua kuma hau marathiĩ Naivasha, mekinya handũ matũ mahingane, na andũ amwe mangĩthiĩ na ndege, tondũ ndege yombũka ĩgĩthiĩ kũland, kwĩ mũndũ akũneana aturwo nĩ matũ, matũ nĩ mahinganire tondũ wa tube ĩyo gũkũ ndĩraruta wĩra. Ĩĩ, na ĩyo tube nĩ Ngai wamĩũmbire, tondũ nĩũĩ akorwo nĩ ũkũigua wega rĩera rĩrĩ nja no mũkarigana nĩ pressure na rĩrĩa rĩ thĩinĩ. Nĩyo tube ĩyo ĩkoragwo ĩkĩrehe kĩ equality, tondũ ndarama ya matũ no mũhaka ĩkorwo ĩ free nĩgetha watua kwarĩrio ĩ ũkĩigue. Kũrĩ kũndũ tũthiaga inyothi-inĩ na gũkũ, ndagĩtarĩ, na mũno nĩ njũĩ Njenga nĩ gũtũtongoria harĩ ũhoro wĩgiĩ ndereti ũmũthĩ ya mĩrimũ ya ciana. Wathiĩ rĩ, tũkoraga airĩtu na gũkũ kũrĩa twenjagĩrwo, agagũtonyia ka earbud. Maita maingĩ nĩ mekĩraga spirit, kana magekĩra tũmaĩ tũhiũ ũguo. Ũkiuma hau ũgethwo mũno, ndagĩtarĩ. No hĩndĩ ĩyo ara ara ũraigua wega mũno, ona hakuhĩ wĩnjitĩrĩre handũ nĩ ũraiguire mwago agĩthũa. No ũthũkio eardrum waya gũkorwo nĩ wara nĩkĩ kĩu? No ũthũkio eardrum, no ũthũkie matũ. Twĩraga andũ atĩrĩrĩ, tigana na matũ maku, matũ mo mene nĩ moĩ gwĩthambia na kwĩheria gĩko. Ndĩ arwaru aingĩ mũno me mĩaka 70, 80 ona 90. Ndathiĩ kũrora matũ mao makorwo me matheru mũno, me matheru ta mwana waciarwo ũmũthĩ. Nĩwanyita ũguo? Tondũ matũ nĩ moĩ gwĩthambia. Twĩraga andũ atĩrĩrĩ, akorwo nĩ ũkwenda gwĩkĩra kĩndũ matũ-inĩ maku, geria gwĩkĩra your elbow ĩguo gwaku. Kĩgũkora. Ĩĩ, gĩgũkora. Ĩĩ. No no nĩ kwĩra andũ atĩrĩrĩ, ndũkagerie. Kwĩ andũ amwe moyaga, tiga icio twĩrĩte tũu na tũu no tũgũthũkie biũ. Kwĩ andũ moyaga nyamũ ciĩtagwo earbuds. Mũndũ akoya earbud ũguo, agekĩra gũtũ, akaigua wega, akariganĩrwo yuma hau, akoya thimũ ũguo, akamĩikia na kũu thĩinĩ, ĩgatarũra eardrum, ĩgatarũra mahĩndĩ ma matũ. Rĩu oka no agatũthire kũmũthĩnja tondũ athũkĩtie. Rĩu mũndũ araigua wega, ndaraigua. Mũndũ ũtaima handũ arauma thakame matu. No anyita ũguo? Angĩ rĩu mũndũ agĩthiĩ ũguo nyũmba ethũĩte ũguo, makahĩtũkana na mũtumia, no korwo mekũhĩtanĩtie, mũthiĩ ũrarĩria ũrĩa ũngĩ, marahĩtũkana ta rori, akamũgũtha by mistake, ningĩ nyamũ ĩrĩa ĩkaingĩra kũ ĩkaingĩra matũ. Rĩu nĩkĩo twĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, tigana na matũ maku, nĩ megwĩthambia. Rĩu gũthiĩ saloon, ũcio ũragũthambia, gũtirĩ mũndũ thukuru athomeire akamenya kanyamũ kau egũikia kinya ha. Rĩu no aikie na thĩinĩ mũno, gagũtihie, gathũkie eardrum. Rĩu ĩkore wĩna hathara ya gũka kũnyona. Na niĩ njuge no wega, nĩ kĩrathimo. Nĩ wĩra. Nĩ wĩra. Nĩ hiti Nĩ ĩrĩa makinya ĩrũmĩire makinya. ma hiti. Hĩndĩ ĩngĩ twathomaga ũguo, ndagĩtarĩ watũma ndirikane Njenga mũno, ihĩĩ nĩ ciarwaraga maũndũ macio tũgĩthoma twĩ parade rĩ, ũkona ikĩhũrũrũka njika, nĩ muonaga ũguo? In fact, ona he mũndũ urauga haha, "I have a 3 year old son na akoretwo." Good morning, daktari, thank you for the show. I have a 3 year old son na akoretwo agĩkondoka matũ na njika. Ĩĩ, ĩĩ. Rĩu ĩyo njika ĩ nĩ infection ya matũ. Nĩ kuga atĩrĩ, arwarĩte matũ kũu thĩiniĩ kinya rĩu magathũkia eardrum kana magatarũra eardrum, mahira makatwa kuma. Rĩu mahira nĩ mũgĩkũyũ gĩta njika. No ũngĩona mũndũ ũraima maĩ gũtũ kana mahira gũtũ, ũcio nĩ mũndũ wĩna infection very very serious gũtũ-inĩ gwake. Na infection no ĩthũkie matũ, no ĩthũkie ndarama ya matũ, no ĩthũkie mahĩndĩ ma matũ. Na matũ to kũigua maiguaga, me maũndũ maingĩ mũno mekaga, tondũ maũndũ ma balance nĩ matũ. Ũngĩona mũndũ akinyũkĩte ũguo, akinyũkĩte ũguo, Gũkinyũka. Ĩni, kana ũrona atumia mekĩte mĩthece na ĩgũthiĩ ũguo ndegwa, balance system ĩ matũ ĩngĩũra, ona gũikara gĩtĩ-inĩ ũguo twĩkarĩte, ndũngĩhota gũikara. Nonyita ũguo? Ũrĩa mũndũ atarathiĩ. Ĩni. Tatĩute. Ĩni, wata kuona ũtathiĩte ta mũndũ ũtete, ĩtagwo center Center bolt. bolt. Ĩ, ĩrĩa marori ma Bedford mathiaga na mwena ũguo, arenda gũthiĩ ũũ no arathiĩ ũũ tondũ wa balance ĩyo ya matũ. Ĩ rĩmwe ũkomete ũguo rĩ, thua ĩingĩre kĩo kakanyenje kana ciana ciĩkĩraga tũindo. Ĩni. Okorwo nĩ ekĩrĩte mbembe nĩ Ĩni. Ũbatiĩ gwĩka atĩa? Ĩyo no mũhaka ĩrutwo. Akorwo nĩ mbembe kana ona thikũ ici, tondũ ũkinya twana tũnini tũthamagwo njuĩrĩ, tũgekĩrwo beads, ĩta tũ mekagĩra njuĩrĩ-inĩ. Tũ- twa Rĩu njuĩrĩ. tũmwe tũrutaga tũgekĩra matũ kana maniũrũ kana gakameria. Rĩu tũnyamũ tũu no mũhaka tũrutwo, tondũ gaikara gũtũ ũyũ no gathũkie gũtũ. Akorwo nĩ kũruta mboco, nĩ yambagĩrĩria kũgeria kũmerera hau ũguo. Akorwo nĩ kũruta bead ĩyo, nĩ kũrehe ruo kana ĩrehe infection. Kana mbembe iniũrũ. Kana mbembe iniũrũ. Rĩu ĩyo no mũhaka ĩrutwo. Rĩu ĩ kwĩ rĩmwe ĩgĩkorwo hau ũguo mbere mũno, ũndũ ona ũngĩra kana gathimũ rĩ, no yume. Nonyita ũguo? Kwĩ mũngĩthiĩ ndagĩtarĩ, general doctor, nĩ ĩkũhota kũmĩruta. No ĩngĩingĩra mũno iniũrũ kana ingĩre mũno gũtũ, no mũhaka ũthiĩ kwĩ ENT, tondũ no mũhaka tũrute ũndũ tũtegũthũkia ndarama ya gũtũ. Rĩu icio tũciĩtaga foreign body kana kĩndũ gĩtagĩrĩirwo gũkorwo kĩ mwĩrĩ-inĩ, na no mũhaka gĩkwo atĩa? Kĩrutwo, nĩgetha mwana ũcio agĩcoke gũikara ũrĩa agĩrĩire. No gũcoka kĩũria kĩu kĩa njika ĩ, mũndũ wĩna njika no mũhaka athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ athondekwo, tondũ makayo ndawa cia antibiotics, bacteria ciambe ininwo. To agũthondekwo, ĩgũtinda ithiĩte na mbere kinya ingĩre mahĩndĩ ma matũ, kinya na gũkũ thutha, mahĩndĩ ma thutha wa matũ, na hagĩe na thĩna mũnene mũno. Na ĩngĩrekererio no ĩthiĩ na mbere kinya ĩkinye handũ, no ĩkinye kinya tombo kana mĩhiki mĩkiha ĩngĩ ĩtwaraga thakame tombo. Rĩu wone mũndũ nĩ arambĩrĩria kũrwara mĩrimũ kinya ya stroke kana ĩngĩ makĩria. Rĩu koguo nĩ yendaga mũndũ angĩrwara matũ, andũ makarũmĩrĩra kũrũmbũyania na ũhoro ũcio, kwanja akorwo nĩ kana ka mĩaka 3. Ona nĩguo ngwenda kũria, mwana wa mĩaka 3 angĩkorwo arutĩte kwa infection o atĩ nginya rĩu njika? Rĩu ũndũ ũmwe andũ aingĩ matoĩ, ona Njenga no akĩona ndũkĩũĩ, ona ndĩ haha, mwĩrĩ wa binadamu ũtukũ na mũthenya ũkoragwo ũkĩrũa nĩ mĩrimũ. Tarĩu twĩ hau ũguo, mũitũ no ahota gwathimũra kana akorore. Akorora icio, kwĩna virus akorora kana bacteria igoka kahuhia thĩiniĩ, nanyita ũguo? Rĩu ikaingĩra maniũrũ, ikaingĩra mũmero, ikaingĩra matũ, nanyita ũguo? Ciana nyingĩ inyita thĩna ũcio kuma ciana ingĩ. Ta rĩu hĩndĩ ĩno ya COVID ciana ciaingĩrire itigathiĩ thukuru ĩ, andũ arĩa ndagĩtarĩ a pediatricians arĩa magũthondeka ciana matũragĩra thimũ magatũria atĩrĩ, ciana cia Kenya ciathire kũ? Tondũ gũtirĩ mwana warwaraga, tondũ o mũndũ e gwake kwa nyina mũciĩ, matiragĩa na ciana ingĩ marathaka nacio, rĩu magakorwo very healthy. No ũngiuma makinya macio ma hiti, ũthiĩ thukuru, ũthiĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ, ũkorane na andũ angĩ, nĩ ũkũrwara. Tondũ ciana ciahingũra thukuru ĩ, ona tũthiĩ ciana thibitarĩ when they first go to school for the first 2 weeks. No kinya wiki ya gatatũ megũka magĩkororaga mena mari kĩmira, mena njoma, tondũ makinya kũrĩa thukuru mekũra na ciana ingĩ ndwaru, makanyitwo. Rĩu koguo ikorwo yumĩte kuma ciana ingĩ karora mũndũ mũgima na ũguo wĩna homa, wĩinũke wĩna kana kanini wambĩrĩrie gũkorora mbere yako ĩ, nĩgekũnyitwo nĩ homa ĩyo. Koguo yumaga kuma andũ arĩa angĩ mena kana kau. Ndagĩtarĩ Kĩnuthia, mĩrimũ ya ciana nĩyo tũrarĩrĩria mũthenya wa mũthĩ, na ĩroka yothe kuma kũndũ na kũndũ. Ũyũ akauga nake ena mwana wa mĩaka 3, mwana wake ena kũharwo na gũtahĩka na fever, homa ĩtarathira. Niĩ personally, ona wakwa ndanathiĩ thukuru for about a week or so, nĩkũririkana ngĩkwĩra. I remember. Twathiĩ thibitarĩ, tondũ nĩ atũteng'eririe thibitarĩ ũtukũ 10 cia ũtukũ, ndarĩ kũrĩa Aga Khan, ngĩthiĩ tũgĩkora ciana itanyihĩire 100. Aya. Tũkĩũria ndagĩtarĩ wahu tagwo Dr. Wahu, agĩtwĩra kwĩna homa ĩretwo stomach flu. Ĩno nĩ ndũ na me haha nĩ aingĩ mũno maroria ũhoro ũyũ. Kĩũria kĩega mũno, Mike, na o ũguo ndagĩtarĩ auga nĩma, ciana nĩ irwaraga, na mũno mũno ciana nĩ irwaraga gũtũkĩra, tondũ tũrĩ haha ingĩkuhĩrĩria njamba ya wĩra he handũ nginyaga distance ũkona nĩ anjia gũthenga, tondũ nĩ tũrĩ personal space. Ona kũrĩ ũndũ rĩngĩ ona ngamenya ngetigĩra ndingĩkorore haha, ngwamba kũrora na kũu. Rĩu ciana ũngĩthiĩ thukuru rĩ, ona mĩciĩ rĩ, citirĩ nĩ mwana angĩkorwo nĩ anengeraga ũrĩa ũngĩ, mwana nĩ anyitaga kenyita otha, mĩrimũ nĩ ĩthiaga harĩ mĩrimũ ĩyo infectious ta stomach flu rĩ, kana gastroenteritis rĩ, ĩkosagwo kaingĩ nĩ virus. Nĩ kũrĩ especially harĩ infections iria most common tuonaga nĩ either bacterial kana virus. Virus harĩ ciana rĩ, nĩ atĩ mucosal lining ĩno ũrona gũkũ maniũrũ na kanua rĩ, noyo ĩ nda, na virus rĩngĩ cioka ciĩ homa rĩ, imwe nĩ igũthiĩ igathiĩ nda, tondũ nĩ hinya ũkore mwana ũrakorora agatua gĩkorora. Nĩ hinya wone mwana rĩngĩ ũramĩkomira, na rĩngĩ mwana ena homa nĩ ekwĩnyita na moko mau na arĩe namo. Virus icio rĩ, nĩ igũthiĩ nda, na ciĩ nda o ũrĩa igwĩkaga haha maniũrũ-inĩ rĩ, noguo igwĩka nda, na igũthiĩ mwana ũyũ anjie rĩngĩ kũgĩa na fever, tondũ nĩ agĩa na infection. Na fever especially rĩu harĩ mwana ona harĩ mũndũ nĩ wega kaingĩ kwĩraga hena haro ĩrarũo nĩ gũkũo mwĩrĩ, he kĩndũ kĩingĩrĩte. Ciana ici ciahota gũtahĩka, kũira ngoro, kũrega kũrĩa, kuga nĩ iraturwo nĩ nda, like cramping sensation. By history ĩno ta kũ cramp ĩra cramp. Ĩĩ, tondũ na enyita ũguo o rĩmwe. Ĩĩ, ũkona nĩ tondũ ndĩrageria gũte gĩko kĩu, na nĩ ekwanjia kũharwo, na mũno mũno virus ekũharwo rĩngĩ watery diarrhea ĩra kana ona rĩngĩ loose diarrhea. Ti kaingĩ wona makĩharwo rĩngĩ thakame. Niĩ he kĩndũ ndĩtigĩraga harĩ ciana, especially cianjia gũtahĩka na kũharwo, tondũ ciana, na nĩ ũĩ nĩ nyendete ngui rĩ, na nĩ nyendete ciana mũno rĩ, in my comparison kompeaga twana na ta ngui. Ũngĩaga kũbindi ngui thikũ 2, hĩnjaga ketarĩ yarĩa. Nacio ciana ingĩharwo itahĩke thikũ 2, mwana no mũruse, na mwana ndarĩ reserve ta ithuĩ. Mwana angĩthiĩ akinye kinya ndakũheaga warning, wahota gwĩciria no itherũ, no kwĩrorera ũramwĩrorera, ũgĩcoka kũigua thiĩ ICU, tondũ matirĩ reserve ĩyo, no ta andũ akũrũ. So mwana anjia kũte maĩ mau ũguo rĩ, kũ replace maĩ maya nĩ gũkorwo na thĩna, na anjia kũrute ũguo nĩ ateaga nginya electrolytes, na nĩ ata sodium nĩ igũthiĩ, potassium nĩ igũthiĩ, na thĩna ũrĩa ũngĩ egwĩka nĩ egũthũkia higo, ũkorage nginya mwana mũnini anjio dialysis, tondũ nĩ aharirwo agĩtahĩka na mũrwaru mũciari ndamũtwarire thibitarĩ. Stomach flu ici rĩ, kaingĩ cirehagwo nĩ kĩhoma. Ũngĩkorwo na ũguo nĩ gũkĩheha, virus nĩ ciendete heho mũno. Rĩngĩ ona no yanjie rhinovirus ĩrĩa yanjirie maniũrũ-inĩ, no yanjie syncytial virus ĩrĩa yanjirie maniũrũ-inĩ, no yanjie ona COVID iria ciarĩ kuo to itiagĩthirire. Yathiĩ nda ĩgũkosi thĩna ũcio. Na ũgwati ũrĩa mũnene mũno nĩ mũciari athiĩ anjie kũhe mwana ũyũ antibiotics, tondũ wamũhe rĩu bacteria iria ingĩrũire na virus nda ĩyo yake, rĩu nĩ wate the normal gut flora. Rĩu mwana ũyũ athiaga ahianĩte tarĩ kũharũrũka arahũrũka ta ihiga. Kĩrĩma-inĩ. So what we tell nĩ ma it comes, ciana nĩ irwaraga, na wega ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, we wĩ mũciari, twara mwana thibitarĩ. Ũgwati ũrĩa mũnene ikuĩtaga nĩ atĩ we ũngĩkona mũndũ woera mwana wake ndawa nduka-inĩ, nĩ mũkanda, nĩ gũita, nĩ kũraga aroraga mwana wake literally. Mũtware thibitarĩ. Ona gũtirĩ ndagĩtarĩ wendaga kaingĩ kwanjia ndawa, ndagĩrĩirwo kwanjia ndawa atekĩte study kĩoro gĩkĩ nĩ kĩ kĩnakĩo. Yahota gũkorwo nĩ rotavirus, ona nĩ very common harĩ ciana. Yahota gũkorwo rĩngĩ no ici just viral, kana onakorwo nĩ bacteria rĩ, nĩ ĩgũthondekwo. Na kaingĩ ciana ikinyĩte hau wahota gũkorwo ikĩadmitwo. Mũciari ndakanamake kana a, you know, a, a, kana agĩtuĩke nda mũno igua mwana nĩ ekũadmitwo. Kaingĩ tũtiadmitaga atĩ tondũ kĩ nĩ supportive na to replenish indo iria tete na mwana wanjie kũrĩa, tondũ ndagĩrĩirwo nĩ kũ-discharge thibitarĩ ĩyo atekĩtwo kĩndũ twĩtaga oral challenge. Na oral challenge nĩ aheo kanyamũ onekane kana nĩ ekũiga. Twagĩkĩheo ndawa, akorwo nĩ anjia kũiga rĩ, na atiga gũtahĩka rĩ, kũharwo nĩ tũgũteng'erania nakuo. Ĩĩ. Theory iroka gũkũ fast and furious. Daktari huyo akauga, "Hi, my name is Grace. Mtoto wangu is 6 years, amekuwa na headaches na homa yenye haiishi na tonsils zimefura. Juzi amepigwa x-ray, nikaambiwa x-ray za mapua na gae zimefura. Naulizie daktari nifanye nini hii shida iishe." Na kiuria gĩkĩ tokĩo gĩka he ũngĩ haha arauga etagwo Agnes, akauga, "Good morning Kimuri, please ask daktari, mwana wakwa akoretwo akĩrwara ngaĩ, ikahona, akarwara, akahona. Nderirwo no nginyagia irutwo." Kwanja rĩu waigua atĩ mũndũ ũrerwo na ngaĩ cia mwana waku nĩ ikũrutwo, ũkaigua waritũhĩrwo nĩ ũhoro ũcio mũno. Irĩkinya rĩ irutwo, na ta ũyũ ũrauga mwana wake arĩrwo ngaĩ ciake nĩ cimbĩte, no nginyagia cirutwo. Ĩ rĩu ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, thĩna wa ngaĩ nĩ ũingĩhĩte mũno makĩria ũrĩa kwarĩ tene. To gũkũ Kenya, ona ũngĩthiĩ England kana ũthiĩ America. Tondũ ũgũthiĩ England kuona ndagĩtarĩ wa ENT ĩra take 18 months, a year and a half, tondũ they can't cope. Wathiĩ kũrĩ ta Ũgapa Canada, 18 months. Wathiĩ kũrĩ ta Canada is more than 7 months kuona ndagĩtarĩ wa ENT, tondũ hakuhĩ ciana ciothe nĩ irwarĩte ngaĩ, nĩ irwarĩte maniũrũ, nĩ irwarĩte sinuses. Part of the problem nĩ maũndũ matatũ. Kĩndũ kĩmwe, rĩera rĩrĩa tũrahuhia ĩ in the cities where we live nĩ contaminated, eh? It's polluted. Tondũ gũkũ Africa tũtingĩona ũguo mũno, no ũngĩthiĩ kũndũ ta Los Angeles kana ũthiĩ kũndũ ta China, China no mũrũgame nja mũthenya gũtarĩ any cloud, gũtarĩ na itu na rĩmwe, no wĩ hau na njĩra hau tũtirwarana na twĩ nja, tondũ wa gĩko kĩrĩa kĩ rĩera-inĩ, smog, pollution. Nĩ mũthenya no kũhana ũtukũ. Ona kwĩ rĩmwe Chinese government yanauncaga ũmũthĩ gũtigathiĩ thukuru, andũ matikaumia ona nyũmba ciao nĩ tondũ wa rĩera gũthũka. Gwakinyĩre handũ kinya makahinga factories imwe kũndũ kũmwe, magatwara kũndũ kũngĩ. Rĩu koguo the air is contaminated. Ngari ikĩhĩtũka, nyũmba ici ciothe tũraka Nairobi, the air is contaminated. Rĩu ũkona ciana ciahuhia rĩera rĩu ĩ, rĩu ũkona ngai nĩ ikũrwara na maniũrũ magatuĩka blocked. But over and above that, ona mĩciĩ ĩrĩa tũraikara ĩ is contaminated. Contamination ĩraima indo ta mũgeka. Rĩu nĩ ũgũkora metha-inĩ kwĩna mũgeka, bedroom kwĩna mũgeka, mĩrĩngĩti ĩrĩa tũratũmĩra, very soft blankets cina mĩgeka. And then even worse nĩ chemical iria ci mĩciĩ, tondũ waingĩra mĩciĩ ya andũ me middle class, o bavu ĩna thabuni a different color. Icio ciothe nĩ chemicals. Kana hota kuona gekĩrĩte ona ka vest kana gacati, rĩu gacati kau kahũrĩtwo na mathabuni matatũ, fabric softener, agadiwe Jik Delight, agadiwe Jik Colors. No anyita ũguo rĩu mwana ũcio nĩ hau chemical iria aragucia nĩ nyingĩ. Alafu ningĩ wone nyina maraci ekĩrĩte maraci, we wĩ next to her, ona ũrĩo nĩ nda nĩ maraci ũrĩa manungĩte, weta njĩra mwana ũcio nanyita ũguo. Rĩu koguo all these factors compound the issues. But over and above that, rĩu mwana akinyaga handũ arwara ngai, agathiĩ thukuru, akarora bacteria icio ciake ikanyita mwana ũrĩa ũngĩ. Hakinya handũ ũkanyitwo nĩ kĩndũ twĩtaga rĩrĩ recurrent tonsillitis, ngai itathiraga, ona waheo ndawa ũgacoka. Kwame moka thibitarĩ every 2 weeks, arĩa angĩ every month. Ciũkaga ciũkaga, matinda thibitarĩ. Ũngĩthiĩ kwao mũciĩ kũhana pharmacy, ona no mathondeke andũ a neighborhood. Nĩ ndawa iria mũndũ enacio. Mena ndawa icio ciothe kũu kwao na magatuĩka experts. Ĩ tondũ akorwo gũthiĩ thibitarĩ maita 10 mwaka ĩ, ndũngĩremwo nĩ gũthondeka ngai. To become expert. Ĩni kwĩ mũtumia angĩũka kwĩra nĩ ndũkahe ndawa cia fever, ndũkahe ndawa cia, tondũ nĩ moĩ matirĩ ũthondekete mwaka for mwana for 2-3 years. It's not a joke. Gũtirĩ ndawa ũtonete na ũtanengeretwo. No thĩna ũkoragwo nĩ atĩrĩ, ona mũnenge ndawa icio ciothe ĩ, mwana ndarahona. Ahona wiki 2, nyingĩ akarwara wiki 2. Wata kuona ona mwana ũrĩte school fees term on rather half of that term. To ciana tu cia andũ a kawaida, ona ithuĩ twĩ mandagĩtarĩ, ciana citũ nĩ inyitagwo nĩ maũndũ macio. Ũkona ũrarĩa school fees na mwana ndĩrathoma. Ona cianyu nĩ irwaraga? Ĩni, no menya ona ũngĩmũrora atĩa gwaku mũciĩ, athiĩ egũkora arĩa angĩ matararora ciana ciao makagwatio. No nĩ gũkinyaga handũ ĩ where there is no other way. Ta rĩu kwĩ mwana ũnyitagwo nĩ fever kinya akambĩrĩria kũnyitwo nĩ kĩbaba kana convulsions. Rĩu no nĩ kũ endanger his brain. You have to do something about it. Kwa manyita maroraga mũno kinya matũ makambĩrĩria kuma njika kana makahingana, ũkona mwana ona athiĩ kĩrathi ndaranyita ũrĩa mwarimũ aramwĩra. Amwe makarwara ngai mũno kinya makambĩrĩria kũnyita na irio yana asthma kana pneumonia. Rĩu ũkona life ya mwana is in danger. So at that point we mwene ona ngũrini yaku nĩ ũkuona nyamũ ici ĩ, tũtiotana nacio, no makaciakatĩra makaciume. It's normally very clear. Ona toya mũciari time, tukamwĩra rĩrĩ ikiiva we mwenyewe utakuja. Agakinya handũ aige no there is no way. Ona moka akinya mena nguo cia gũkoma thibitarĩ, makwa ndagĩtarĩ, niĩ ndĩrainũka anakonje mũthĩ ũkũthĩnja, ũgathĩnja rũciũ, tondũ nĩ gũkinya handũ gũtirĩ wĩra ũngĩ mũtumia ũcio arutaga tiga gũtinda thibitarĩ, which is very disruptive even to her career or even to the father's career. Tondũ wĩra wanyu okorwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ every day is not sustainable. You follow? Kũruta rĩ, nĩ itĩkaga ihinda inene? No, the beauty ya kũruta ngaĩ, kĩndũ kĩa mbere, gũtirĩ kũndũ tũtinĩ na gũkũ nja ona hanini, gũtirĩ atĩ tũtaruta ngaĩ ta tũngĩruta cia gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya nĩ tũrutĩte, gũtirĩ handũ arama, no kana tũhingũraga tũkanyita na social device and then we peel it away. Ũgathiga? Ĩni, nĩ ta ũthiĩte kuoya strawberry. Strawberry ĩtagwo na Gĩkũyũ? Mĩthabibũ. Ndikae mĩthabibũ. Anyway, nĩ ta kuoya gatunda kuma mũtĩ. You just hold it and peel it away kinya Kana kana ĩka jam, disconnect. kana plums. Ĩni, kana plums, no nyita ũguo. Ĩni, rĩu Ĩkoragwo ĩ nja. Ĩni, ĩkoragwo ĩ nja. Nĩ tumena na kanua na na maitho maitũ twamenyita ũguo ĩ tũkamĩpeel kwenye ya gũpeel, ũkaruta ĩyo, ĩno ĩngĩ nayo ũkapeel. The only thing is waruta ĩ tondũ nĩ mwĩrĩ nĩ kũrĩ blood vessels harĩa thakame ĩkoragwo ĩkĩhetũka ĩkĩingĩra kwĩ ngai icio, na icio blood vessels no ikorwo ci nene tondũ wa gũtinda ũrwarĩte all the time. Rĩu gwĩ kanyamũ tũtũmagĩra ĩ gũcina those blood vessels nĩgetha mũndũ agakĩnunue ndakaume thakame nyingĩ. But normally within half an hour you are through, ti ũru mũnene. No no nginya mwana agonio? Ĩni. Kana ona ndĩri? Of course no makagonio, tondũ for two reasons. Number one, nĩ mwana kwanja mwana wa mĩaka 3 ndangĩ understand what you're doing. Rĩu kuona tarĩ torture ũngĩmũnyita ũguo ambĩre kũgucia indo kuma thĩinĩ wake. It is even psychologically traumatizing. But over and above that, thĩna wa ngai na maniũrũ nĩ atĩ hau nĩyo rĩera rĩhetũkagĩra. Nanyita ũguo. Rĩu ndũngĩambĩra kũ-interview na andũ rĩrĩa rĩhetũkĩra ũtagonetie mũndũ, to makaũgenie mũndũ na wĩkĩre pipe ya kuma kanua ya kũingĩra kũrĩa rĩera rĩrĩ rĩhetũkagĩra. Ĩni, otherwise ũngĩaga gwĩka ũguo na thakame ĩyo ĩraima kuma ngai no ĩingĩre kinya gĩthũri na no ĩrehe Na thĩna. gũkũ watema rĩ, nĩ anga ũgũkĩoha? Kaingĩ tũtiohaga, no wohe, no kaingĩ tũtiohaga tondũ twa make sure atira bleed ĩ tũtikaga ũguo nĩ hekũhona na haikare o wega. The only challenge nĩ atĩ kwĩ rule, ta rĩu ndũngĩthiĩ ũrĩe ngima nyũmũ mũno, ndũngĩthiĩ ũrĩe chips kana crisps, nĩwanyita ũguo, tondũ Gathubu. Ĩni, no ihare hau waruta hambĩrĩrie kuma thakame, na ndũngĩrĩa matunda maya me acid. Ma magagatu. Ĩni, lemon. Ingĩ nacio mũrutithanagia na maniũrũ gũkũ Rĩu thĩinĩ? Icio ciĩtagwo adenoid. Kũrĩ Adenoids. adenoid icio no tũrute na maniũrũ, no tũrute na kanua, na kwĩ ingĩ ciĩtagwo sinuses. Ta rĩu mwana ũcio wĩna kinya headache, tondũ ciaingana mũno nĩ kũhinga kinya nyamũ cia kũndũ gwĩtagwo sinuses, kũgĩa na mahinda kũu thĩinĩ, ũkona mũndũ ararĩ nĩ mũtwe all the time kana arang'orota ta generator. Ĩna Nĩ tondũ oxygen ndĩkoragwo ĩkinya kĩongo kana nĩ kĩ kĩu? No, ũrĩa wĩkaga nĩ Kũng'orota. atĩrĩ, kĩongo kĩa mũndũ ĩ nĩgetha gĩtikarĩtũhe mũno ĩ nĩ kũrĩ marima metagwo sinuses thĩ wa maitho, gatagatĩ ka maitho na igũrũ wa maitho. Rĩu there are air spaces nĩguo ciĩtagwo, na icio nĩ very very important tondũ ona ũkĩaria ĩ nĩheaga mũgambo waku some richness. Nanyita ũguo, tondũ mũndũ wĩna homa ona akĩaria nĩ amenya ũcio wĩna homa. Nanyita ũguo, no rĩu okorwo nĩ ihingũkĩte wega nĩguo mũgambo ũcio nĩ ũra sound good. Nĩathera Ĩni. Mũgambo. Ĩni, no rĩu ũngĩhingana, rĩu that is part of their work, na rĩrĩa ũkĩhuhia rĩera nĩ rĩkũ rĩera. Nanyita ũguo. Gũtirĩ kĩndũ Ngai ombaga atoĩ nĩ atĩa ĩkaga. Maũndũ macio mothe they are beneficial. Ya beneficial. Yeah. Ndanũria kĩũria gĩkĩ mũruna waku Dr. Irũngũ, ndĩrangamũria atĩrĩrĩ, na no ngũkũrio nawe, Ngai rĩ, ĩ ndombĩte ngai icio? Nĩ ombĩte. Ona na nyamũ icio aciũmbire for a ũragweta very very ciothe rĩ. good reason. Rĩu rĩu ona ndarĩ ahota ngamũria. Ĩ, rĩu gũcokeria. Kũnjiguithia atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ gũkĩra Ngai? Aca, Mũrenda gũciruta ciake na ciigĩtwo hau nĩ Ngai cikare hau. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũnjĩre kahine atĩ gwakorwo ta ngai icio rĩ, atĩ nĩ irĩ rĩrĩa ibataranagia harĩ mwana, na kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ atĩ ona Itarĩ ho rĩ, itinga affect growth. Ingĩigua ta kũrĩ ũndũ aranjĩra. Ĩĩ, rĩu ũrĩa gwĩka nĩ atĩrĩrĩ, nĩwamenya rĩu tukwĩre mwĩrĩ nĩ ũkoragwo wĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno yũkaga kũ attack mwĩrĩ all the time. Rĩu the same way, tondũ ĩ mĩrimũ ĩno mĩingĩ, rĩu naguo nĩ ĩrĩ system cia kũrũa na mĩrimũ ĩyo. Nĩ nyamũ ciĩtagwo antibodies, nĩ kũrĩ nyamũ ciĩtagwo lymphoid system. Rĩu ngaĩ nĩ part of the body's intelligence system and fighting system cia maniũrũ na cia kanua. Koguo itirehwo by mistake. Ngai ndarĩ ahĩtia handũ na gũtirĩ hĩndĩ akahĩtia. Rĩu koguo ngaĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo cio kũrĩ ngaĩ nyingĩ mũno, tiga icio cia maniũrũ kana cia mũmero, kũrĩ ingĩ cia ngingo, nĩ kũrĩ ingĩ cia mahũri, nĩ kũrĩ ingĩ cia gũkũ nda, nĩ kũrĩ ingĩ cia gũkũ higo, nĩ kũrĩ ingĩ cia kũndũ guothe ũguo. Tondũ ũngĩtemwo hau ũguo, nĩ ũkũigua ngaĩ yaimba haha. Ũngĩtemwo akorwo warĩ wĩ mwana mũnini, akwathiĩ ũterĩ iratũ ũhingwo. Ĩĩ, nĩ waimba haha ũguo, ĩyo no ngaĩ. No twacoka tũgacinwo na mũiko. Ĩni, icio ciothe no ngaĩ, tondũ ngaĩ nĩ rĩrĩ, kwĩna bacteria iroka ikahingĩrĩrio ihana tarĩ police station, ika arrest Al-Shabab na Al-Qaeda na arĩa angĩ othe. Ta rĩu ũngĩrwara igego, nĩ ũkuona waimba haha ũguo. Nanyita ũguo? Ũngĩrwara gũtũ, nĩ ũkũimba na gũthutha. Icio ciothe nĩ ngaĩ kuo ci wĩra wacio. Nanyita ũguo? Na ũruta ngaĩ cia kanua kana cia iniũrũ, kwĩna ngaĩ ingĩ nyingĩ mũno, nĩ ta police station cirĩ o kuo. Nĩ ta ũhinge police station Kayole uge borithi Kwĩna mathira kũndũ Kenya kũngĩ. mekuo Muthaiga, mebanga-inĩ, mekĩrĩrĩcwa, gũtirĩ kũndũ borithi mathiĩte. No rĩu tũthiĩ na mbere ũhoro wa ngai ici. Rĩu ũrĩa ciĩka, icio ngai cirutaga wĩra wa gũkũ defend in the nose. Wa breathe indo njũru, ikanyitwo, igatuĩka processed, ika alert mwĩrĩ kwĩna mĩkora ĩhana ũndũ mũna. Al-Shabab maingĩra border ya Buni Forest, nĩ ciũkĩte gũkũnina. Rĩu nawe ũkarũa nacio. No nyita ũguo? Ũcio nĩguo wĩra wacio. No rĩrĩ, ta rĩu Al-Shabab no mathiĩ kũruta Garissa, moe over a police station. No nyita ũguo? Rĩu wathiĩ kũ report thimũ wakwa nĩ aiywo ĩ, rĩu mambĩrĩrie gũkũhũra kana gũkũratha. No nyita ũguo? Rĩu tonsil icio ituĩkaga recurrent tonsillitis, ikinyaga handũ ĩ atĩ mũrimũ wothe wĩ thĩinĩ wa ngai icio. Mũrimũ ũrĩa ũratũma mwana anyitwo nĩ kĩbaba wĩ thĩinĩ wa ngai icio, ũratũma anyitwo nĩ pneumonia kana kana asthma wĩ thĩinĩ wa ngai icio. Rĩu koguo handũ ituĩke your defender, ituĩkĩte kambĩ yake ya enemy. No nyita ũguo? Nĩ Al-Shabab ĩtĩkĩte ũguo. Rĩu koguo ũngĩgwa police station wako nĩ akĩrĩrĩcio atĩ nĩ atĩkwo nĩ Al-Shabab ĩ, tũgũtũma kinya jeshi hau. Tũtigua andũ acio nĩ thigari citũ, tondũ you have no choice. The same way, rĩu mũrimũ ũcio ũngĩkinya handũ atĩ nĩ ũrambĩrĩria kũ endanger the whole body, you have no choice but to remove it. Otherwise mwĩrĩ wothe nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgũthira. Na ũguo Jesu aigire angĩ kĩndũ gĩgũthumbĩra mũno. Gĩtĩ gĩteo. Kĩrutwo. Kĩrutwo wakinyĩra kũrĩa mbere, tũgagwethera kĩngĩ. Ora rĩngĩ kwĩna hĩndĩ ndanerũma ĩ o ũguo tu. Kwĩ hĩndĩ no ngĩrwo atĩ Njenga, ndiũĩ kana nĩ atĩ ũngĩkorwo ũkĩrũma nĩwona atĩ coordination yaku ndĩroka wega, kana nĩ ũyũ. Ndanaigua. Wanaigua atĩ ũkerũma, no rĩu werũma rũrĩmĩ ta gwakwa, werũma mwena ũyũ rĩ, ũkaigua ta haratura. Nĩkĩ Icio nĩ ngai, nĩ ngai, nĩ ngai. Nĩ harĩ ngai? Ĩni, ngingo ĩ ngai nyingĩ mũno. Nginya gũkũ? Ĩni. Thĩa-inĩ? Ĩni, guothe gũkũ kwĩ ngai nyingĩ mũno. Nĩkũ tondũ ndũrĩ mũrwaru ndũngĩciona, no ũngĩtua kũrwara cimbaga. Ta rĩu kwĩ mũndũ, ndagĩtarĩ no akwĩre mũndũ angĩnyitwo nĩ TB, amwe mokaga maimbĩte ngingo. Nĩ tondũ na thĩna wĩ haha ũguo, tondũ icio mũrimũ wa TB wagĩrĩire kwa ĩgakora na ngai ĩkamba kũingĩrĩrio hau, no he igũrũ tondũ hena handũ igathiĩ cimbĩte. Nanyita ũguo? Rĩu wagoka kwĩ ndagĩtarĩ, ka ndagĩtarĩ, ngingo yakwa nĩ imbĩte, kumbe nĩ kĩ? Nĩ TB. No nyita ũguo? Rĩu ngai nĩ kĩndũ very important, no akwĩre, na nĩ kĩndũ very very important in the body. No kũruta icio ngai cia kanua ti kuga wĩra wa ngai nĩ wathira. Tũraruta iria cina mũrimũ ũkinyĩte handũ atĩ no mũhaka cirutwo. No tuthiĩte wega. Ciũria nĩ nyingĩ gũkũ, ndagĩtarĩ. Twĩna ciũria 520 so far. Kũrĩ cũgũ njega. No nĩ wega ũmere magathiĩ thibitarĩ. Tarĩu ndagĩtarĩ Kinuthia arauga atĩrĩrĩ, "Morning, niulizie, mtoto wangu sometimes huamka asubuhi akiwa sawa, amechangamka na yuko sawa, but after sometimes later anakuwa confused na kutetemeka kama anasikia baridi. Ukimuitisha kitu fulani, anakuletea kitu ingine. Ukimuuliza kitu ako nayo kwa mkono, anakuambia hana, yet ako nayo. Anakuwa kama mtu confused na kuzubaa." Akauga, "Sasa nauliza, shida inaweza kuwa shida gani? Please help, it's stressing me because ina happen for some time, then inaisha, then inarudi tena ina." Mwana ũcio ndiũĩ nĩkĩ amũigĩire mũciĩ. Mwana ũcio nĩ mwana wagĩrĩirwo nĩ kuonwo thibitarĩ, especially either the first day or the second day yagĩũka. Nĩ concerning, na concerning nĩ atĩ kaũndũ gaka karoka haku regularly, kaũndũ gaka nĩ karecokera, na kaũndũ gaka kaya gũkorwo nĩ kaũndũ karamuon he kaũndũ koru gekũ happen. It can be a few things. Nĩ hinya mũno korwo nĩ rĩngĩ infection akona kahinda kau karaihu ũguo, tondũ nĩ angĩrĩ mũrwaru no akorwo angĩrĩ ICU kana HDU somewhere. My concern nĩ either akorwo nĩ ara converse na anjia kũng'ang'athara rĩ, yahota gũkorwo nĩ andũ aingĩ meciragia kũng'ang'athara no kũrĩa kwa myotonic atĩ akagwa akanjia kwĩikia. Nĩ kũrĩ ciana igĩaga na even for, you know, focalized seizure kana kũng'ang'athara. Nĩyo ta rĩu arazuba. Ĩĩ, ona nĩcio iguaga daydreaming, ũkona mũndũ akĩrathiĩ arorete harĩa agacoka akarekia tarĩ ĩrĩa meragwo atĩ nĩ gũcũnga. Kahũra kana nĩ freno, kĩrĩa. ĩĩ. Kahũra freno ũkona arekia ona so na gũkũ rĩngĩ kũinaina rĩ, nĩyo partial he part ya brain rĩngĩ aragĩa na kũng'ang'athara, na kũng'ang'athara kũu gũkathiĩ kwarekia, rĩu ũkaigua nyingĩ nĩ acoka sawa. Ahota gũkorwo hena ũndũ ũrathiĩ na mbere mũtwe wake, ahota gũkorwo rĩngĩ ena some metabolic problem or some psychological problem that we don't know. Nĩ eke wega arotware mwana ũyũ kwĩ pediatrician, tondũ pediatrician nĩwe ndagĩtarĩ wa ciana, nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kwanjia hau. Pediatrician nĩ agĩkinya hau rĩ, most likely history nĩ ĩgũkĩoywo tondũ nĩguo tũkĩmenye na mũno mũno mwana ũyũ nĩ tũkwenda kuona agĩciarwo rĩ ikwahianaga atĩa, was there any complication, nĩ akinyĩte, nĩ ekirwo CS, ekirwo CS nĩkĩ, labor yarĩ delayed, nĩ arespondire wega aciarwo ũguo, tondũ no ũkorwo rĩngĩ hakiri nĩ ciagĩire na trauma hau. Then nĩ egũgĩcekwo thakame na akĩrorwo kana hena thĩna, na angĩkorwo ĩ recurrent rĩ, he test igĩrĩ most likely angĩkwo, ĩrĩa angĩkwo no ĩkwo EEG, na EEG rĩ nĩ kũrora the flow waves cia hakiri irathiĩ atĩa, kana angĩkwo MRI ndakae gũkorwo na lesion kana ma, tumor kana kawimbo kana kaũndũ karathiĩ na mbere. So mwana ũyũ nĩ mũrwaru na njenga ũguo ndagĩtarĩ aiga mwĩrĩ ũrũaga na mĩrimũ mĩingĩ, na to nginya andũ acio ũngĩrora tũngiuga andũ othe arwaru moke thibitarĩ ũmũthĩ rĩ, gĩcagi kĩngĩtiga gĩtarĩ mũndũ, okay, gĩcagi kĩngĩtiga gĩtarĩ mũndũ tondũ andũ O nĩ mũndũ wothe nĩ marwarire. mũrwaru. O mũndũ wothe nĩ Na mũrwaru. gwatuĩka ona inyuĩ nginya mandagĩtarĩ na nyũmũ mũrĩ Kwanja arwaru. ithuĩ tũrĩ ũru mũno, na mũno mũno mũndũ wĩ ũrigitani-inĩ na nĩ mũndũ rũme. Nĩkĩ? Tondũ nĩ kũmenya na testosterone citũ itwĩraga twĩ macho, tũtigũthiĩ Tũrĩ twĩ sawa. Na ũngĩrora ndagĩtarĩ nyingĩ, sorry to say that, nĩ atĩ irwaraga kahinda kanini mũno, no ũngĩmoria nĩ makwĩraga nĩ moĩ ndariri icio nĩ gwĩka Ndanjirie atĩa? kũigua. Ndanjirie kũigua tene kaũndũ gaka gokĩte. Ona ũngĩthiĩ kũrĩa rwakwa rwaka, kaingĩ andũ aya marwara marehagwo nĩ mũtumia, no story ya mũtumia ya mũthuri ndũkanamĩtĩkie mũno ta ya mũtumia, tondũ mũtumia nĩ egũkwĩra na ngũkwĩra kaũndũ kau kanjirie tene, nĩ atige gũkũhenia o Atĩ ũrĩa kũrathiĩ. ndũngĩririkana rĩra. Nĩ gũkũrwo kaingĩ athuri nĩ marehaga thĩna, kaingĩ makwĩraga nĩ mwĩrĩ waku, heana ndeto tondũ nĩ ũkĩaririe mũno, nĩguo meraga atumia. Tondũ atĩ matirenda kĩ so Atĩ tũkũ tũkũ. Ĩĩ, so kana gaka rĩ nĩ karwaru, nĩ karwaru, na most likely nĩ gekuona kahota gũtũmwo kwa neurologist pediatric arĩa madiraga na ciana kwao. Nĩ kĩ? Tondũ it's one thing gũkorwo na fever rũcinĩ rũmwe kana kũrwara rũcinĩ ũkĩre ũigue ndĩraigua wega. It's another thing kwanjia gũkorwo kaũndũ karecokera, nĩ mwĩrĩ ũrakwĩra something is not right. Na ũngĩrora rĩngĩ kana kau rĩ, developmental milestones ciako ĩ ũrĩa tugaga kana ka mĩeri 6 gaikare thĩ, kana ka mwaka gakorwo gakĩrũgama, kana gaka ũngĩtuĩria nĩ karandirĩ, nĩ karandirĩ, nĩ karandirĩ, na mamĩrĩria nĩ akarĩha the price na hau mbere. Tacokerio ũyũ arauga, "Hi Kimuri wangu who convulse hata bila fever, amepigwa mpaka ECG iko normal, nashindwa nifanyaje?" Kĩũria kĩega mũno, na o ũguo ndagĩtarĩ aigire infection rĩ kana germs ciaingĩra mwĩrĩ-inĩ, mwana nĩ akinyaga handũ akanjia gũ converse, na mũno mũno ĩyo tugaga no nginya korwo mwana ũyũ ndakĩrĩtio na thikũ 1 ya mĩaka 5, na no nginya ti gwĩciria na fever, temperature ĩrekondwo yoneke nĩ ĩkĩrĩte 38.1 degrees Celsius kana 100 degrees Fahrenheit. Akorwo nĩ ĩkĩrĩte rĩ, na mwana nĩ aconversire rĩ, icio kaingĩ tugaga nĩ benign, icio kaingĩ itiheagwo ndawa, mũthondekaga kĩrĩa kĩrarehe thĩna, na after 5 years it goes away. Angĩkorwo rĩngĩ nĩ tonsils icio irarehe thĩna ũyũ rĩ, cithengie, tondũ hĩndĩ yothe ya converse nĩ ara affect hakiri, so tũtirenda nyingĩ agĩe na brain damage. Woka harĩ conversions ici ingĩ rĩ, tugaga nĩ kũrĩ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ kũrĩ iria tugaga provoked. Provoked nĩ ta mũndũ ũnyuaga njohi agatiga njohi, mũndũ ũringirwo mũtwe agwa na nduthi na kũu barabara anjia kũng'ang'athara, kana rĩngĩ mũndũ ũgĩire na fever neck na kĩ anjia kĩ, icio nĩ provoked. He kĩndũ gĩtũmire mwĩrĩ ũyũ wanjie kũng'ang'athara. Nĩ harĩ iria ona tũngĩthiĩ twĩkaga test, ũgeka test gũtirĩ kĩndũ kĩronekana. Na nĩ unprovoked nĩcio cirerehe, na ndagĩtarĩ nĩ egũkwĩra ndoĩ nĩkĩ, na to nginya ĩkorwo no koya tokorwo rĩngĩ mwana ũyũ agĩciarwo rĩ, nĩ agĩrire na brain damage agĩciarwo, tondũ nĩ kana kanini, rĩngĩ nĩ agũire, rĩngĩ he kaũndũ gathire. Na ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ potential ya kũgĩa na kũng'ang'athara. Ithuothe kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩ seizure threshold citũ rĩ, nĩ ikoragwo igũrũ, no ĩngĩgĩa na kaũndũ ta njohi, ũngĩanjia maũndũ marĩa mekũmĩgũithia rĩ, nĩ ũkũgĩa na kũng'ang'athara. So mwana ũyũ okorwo nĩ gwĩkĩtwo maũndũ mothe, meaning ti gũthiĩ atĩ kuoyagĩrwo ndawa kana kĩ, na ti gũtũra kwa thibitarĩ iria ciĩ hau hakuhĩ, nĩ atĩ nĩonetwo nĩ neurologist, nĩonetwo nĩ pediatrician, nĩ ndagĩtarĩ wa ciana, agatũmwo kwa neurologist rĩ, na gũtirĩ kĩndũ kĩronekana, EEG nĩ ĩkĩtwo na MRI nĩ ciĩkĩtwo rĩ, na ona rĩngĩ nĩ ũkoraga ũgakora magĩka spinal tap kũrora kana hihi hakĩrĩ na ũndũ ũrarehe thĩna rĩ, then mwana ũyũ nĩ aheo ndawa tu. Mwana ũyũ most likely nĩ non provoked aragĩa kũng'ang'athara kũu, na tũtirĩ mũciari ũngĩenda mwana ang'ang'athare. Na mũciari rĩu nĩ ekwenda onake ekwo counseling, nĩ ekwenda therapy, tondũ ahota kũrwara gũkĩra mwana. Na the good thing is, at this day and age, ndawa iria twĩ nacio bũrũri ũyũ, mwana aheo no necessarily ekũnidi gwĩkwo maũndũ maingĩ. Na angĩkorwo mwana ũyũ aheo ndawa ici ndarang'ang'athara rĩ, ĩtĩkĩra tu wĩ mũciari na ũborwo na ndagĩtarĩ ũrĩa egũkwĩra ti ũmũthondekage, then you move from there, tondũ nĩ kũrĩ igĩaga na tũtiũĩ nĩkĩ gĩcirehaga. You just deal with it. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, harĩ mũndũ ũratwĩrorera, mũrĩ marĩgĩtarĩ, toguo igua nje ngauga, the son ndĩna kairĩtu, maciana twana, nĩ marĩgĩtarĩ marĩkũ ũbatiĩ gũkorwo ndĩ namo? Rĩu ndũĩ twauga rĩu, tondũ nĩ wakĩgĩa, of course wakĩambĩrĩirie na nyina akĩambĩrĩria ũkĩona mwana, gũkĩona ndagĩtarĩ atarĩ agĩa mwana, no rĩu wagĩa mwana ũguo ũkĩmũinũkia ũguo mũciĩ rĩ, nĩ marĩgĩtarĩ marĩkũ ũbatiĩ gũkorwo ndĩ na namba ciao hĩndĩ ĩno ndĩrarera mwana ũyũ? Ndagĩtarĩ nĩ akwĩrire na akwĩra ũngĩtara o ũrĩa tũrathiĩ specialization ya mandagĩtarĩ kaingĩ noguo mathiaga magĩte. Nĩkĩo ũrona Canada, nĩkĩo ũrona ona gũkũ kuona ENT tigatanagwa Kenya rĩ, nĩ ũgũikara. Wenda kũnjĩra twĩna njenga nĩ tũkũbanga banga raini? Well, nĩ rĩu nĩ gũkĩrĩ gũkĩmenyeka nĩ nĩ gũkĩrĩ kawaru. Tũgatũmĩra kĩmũrĩ kũmuona. Ĩĩ, no rĩu kĩrĩa gĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, mwana wothe Kenya ũraciarwo agĩrĩirwo nĩ gũciarĩrwo thibitarĩ. Wa mbere Recognized. Mwana aciarĩrwo thibitarĩ. Thibitarĩ. Hĩndĩ ĩyo nyina nĩ arathiaga kiriniki? Na nyina gũtirĩ mũndũ ona tugaga kũngĩhoteka rĩ, thiĩ thibitarĩ ũtanagĩa nda. Wĩkwo Gwĩthagathaga. screen. Ĩĩ, to mĩrimũ ĩmwe ũngĩkorwo nayo ĩngĩninwo rĩ, no ĩrehe wathe kana wonje kana yũrage mwana ũcio wĩ nda. Koguo ũtana conceive, ũtanethagathaga, Yes. amba nĩ nginya Eri, gĩcamba kwanja ona kana kĩo no nyina? Mũno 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 kĩo, tondũ ĩĩ nĩ 50-50. Mwana ũyũ ũrona aca waku kana ciko waku agĩteng'era rĩ, wĩna 50% na wĩna 50%, so ndũngiuga nyina tu, you need also kũrora mũthee kwanja. So Acio nĩ inyuĩ woru. mũthiĩ Ĩĩ. mĩrĩre, Yes. mũrorwo mĩrimũ. Okorwo nĩ anyuaga njohi, Ambe okorwo nĩ atige. anyuaga thigara, kĩndũ gĩothe kĩngĩhĩtie kĩngĩ affect quality ya sperms kana mbegũ iria kũkĩheana rĩ, gĩthondekwo na mĩrĩre. Then clinic cia njia rĩ, to nginya akorwo na gynecologist. Gynecologist nĩ ndagĩtarĩ iria ithomeire ũhoro wa wa ũgima wa mwĩrĩ wa Ũciari. mũtumia kana wa mũtumia. Na rĩu rĩ, akorwo nĩ ũguo rĩ, no athiĩ thibitarĩ ici kwĩ nurse matũrĩinĩtwo, gwĩ clinician matũrĩinĩtwo, ona most general practice doctors, family doctors rĩ, matũrĩinĩtwo manjagia. No nginya ũkorwo ũgĩthomithio maũndũ mau, tondũ na pediatrician ĩyo agerete ha? Oh, agerete. So thibitarĩ ĩyo ũrũmĩrĩre. Now mwana ũyũ wauma rĩ, Rĩu nĩ agĩrĩirwo aciarwo, nĩ kana nĩ aciarwo, gũthĩnjwo, nyina athĩnjwo, athĩnjwo, kacia nomo. Athĩnjwo, tũngĩrora within ĩno ANC kana antenatal clinics ici irekwo rĩ, tuone hena gathĩna rĩ, nĩ kana tuigue pregnancy ciagĩtwo na gũkũ thutha, tondũ nĩ tũroragĩra history rĩ, nĩ ciarĩ na complication rĩ, no nginya gynecologist akorwo e in the picture. Rĩu nĩ warehe rĩu Gynecologist. Na gynecologist rĩ, nĩ ndagĩtarĩ wa werĩ kana OB, nĩguo magĩtwo obstetrician kana OB, nĩ ya werĩ kahinda gaka mũtumia na Rĩu nda. nĩ mwana na Ĩĩ, nyina. na nyina. Haya, mũtumia ũyũ athiĩ rĩ, arũmĩrĩrwo rĩ, either agĩe mwana na normal kana agĩe mwana na CS rĩ, the moment mwana uma rĩ, he ndagĩtarĩ ũngĩ ũingĩraga wa ciana wĩtagwo pediatrician. Na pediatrician ĩyo angĩkorwo ndarĩ thibitarĩ ĩyo, thibitarĩ ĩyo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna access yake. Na kana hihi ona clinician rĩngĩ ta clinical officer matũrĩinĩtwo kĩ ona nurses nyingĩ nĩ igwĩka atĩa, no no nginya hakorwo hena pediatrician. To nginya ũkorwo wĩ mũrata na pediatrician, tondũ tũtirenda gũkorwo na system ĩtagwo bottleneck. Bottleneck nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũthiĩ ũtindia ndagĩtarĩ gĩkonyo atĩ me so busy nĩ tonsillitis, nĩ ũramagia, tondũ ũyũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ arĩa marema. Okay, Referrals atĩa? Mũno cases. Referral, actually very true, agĩrĩirwo nĩ kuona andũ mena referral. Koguo ngoka ngarehe mwana wakwa kũrĩ we first, ũkamũrigita, ũgacoka ũkanjĩra ngai ici nĩ ciakinya handũ cikwenda rĩu ndagĩtarĩ. One tondũ ndwĩ mũnogia mũno, to ti aingĩ, ti aingĩ. General practitioners na pediatrician nĩ aingĩ, no aya ti aingĩ, so tũrenda ũrĩa warema ũmũikie ha hau, nake athondeka thondeka ndatũraga nao, akwĩra ndarĩkia nawe coka kũ ũrĩa. Eheria gathĩna rĩu agũcokeria kũrĩ ndagĩtarĩ. Acokie rĩu kũrĩ ndagĩtarĩ, so nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩgĩa na namba ya ndagĩtarĩ. Wauga pediatrician. Pediatrician gwa mwana, na especially muno muno wa ndagĩtarĩ just general practitioner ũrĩa thibitarĩ ĩrĩa ũrarĩ, kwanja thibitarĩ ĩyo ũrarĩ rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkũhe information yayo na ĩkorwo ĩ accessible. Uga thibitarĩ ĩno, tondũ kwĩna ciana ingĩ ndiũĩ kana Njenga twakue gũikĩria. Tũgũikĩria. Atĩ ũgakora rĩngĩ atĩ gĩtũmi kĩa mwana aciarĩrwo thibitarĩ, kwa mũhiano ta twana twana twa ciana ngĩ tuona kũrĩa kũngĩ, ũkaigua kiuga atĩ, "Oh, reke twĩte ENT," no rĩngĩ ti kesi ĩyo ũgĩtwarĩte, na tondũ ecosystem ya thibitarĩ ĩna marĩgĩtarĩ acio, hey, oca ona dermatologist eko. Bata wa mũndũ kũgĩra mũtumia kũherwo mwana, gĩtuga gũciara kana kũherwo mwana thibitarĩ rĩ, nĩ akoragwo ena ũteithio ũngĩoneka narua, handũ ha hihi either ka dispensary, kana hihi ndũĩ kwĩna andũ, ndiũĩ kana kwĩ andũ maciaragĩra mũciĩ nginya thaa ici. Na ti wega, nĩ ũgwati, nĩ ũgwati, nĩ ũgwati mũnene ũmwe mũnene mũno, tondũ mwana ũcio enda ona ũtamuonete he kahĩti ũngĩka kanini mũno, ta kũigino mwana kana nĩ aranoga, ũrĩa nyina aragucia, kũrora kana nĩ Kũhingũka kwa nyina. Mwana gũka thĩ ĩno rĩ, ĩkoragwo arĩ mũnyaka mũnene mũno, na aciarĩ njĩraga andũ, nĩigua saying you are one in a million, we are one in billions, na henoka happen kaũndũ within the process, tiga rĩu ona ya nyina na mbegũ ciacemania, nĩ nda nyingĩ mũno ciumaga, tondũ mwĩrĩ nĩ ũscanire wona ĩyo ti njega, kana mwĩrĩ nĩ ũremire. During pregnancy nĩ maũndũ maingĩ mũno monekanaga, no mahĩtia maingĩ ũkoraga ciana wathe maya ũrona na ciana rĩ, ũingĩ ũkaga gũciarĩrwo. Haha atĩ within atĩ ithuĩ twĩ haha nĩ the 10 minutes a maitũ Or less. matĩkire kũheo kana less. Or less, ĩĩ. Either atĩ ũtuĩke kĩũgũ kana ũciarwo wĩ mwana mũgima within those 10 minutes. Na icio kaingĩ cikũ happen tondũ wĩ mũciĩ, tondũ rĩrĩ, thirikari ona wamĩona nĩ ĩkoragwo ĩgĩthiĩ through the process. Thirikari nĩ ĩrĩ system tũtangĩcenjia, na ndũngĩtuĩka the system thibitarĩ ĩrecognizĩtwo na nĩ thirikari ũgerete kando. So thibitarĩ ĩno nĩ ĩrĩ andũ trained magoka, na andũ aya training yao rĩ, ĩkoragwo atĩ mamenye ũkarora mwana, ũkarora nyina, na rĩmba ĩkarũmĩrĩrwo, nĩkĩo ĩkoragwo na stages. Rĩu reke tuge wagĩra mũciĩ mũtumia ũyũ, na hĩndĩ itũ ona twakĩgĩagĩrwo mĩciĩ ti kwenda, nĩ harĩa system yarĩ na nĩ twakĩmuvire kũu rĩ, mũtumia ũrĩa ũrakũgĩithia mwana rĩ, gũkorwo mwana ũyũ nĩ aneneha harĩ nyina njĩra, tondũ ũgĩciria gũciara no nginya wĩcirie mwana, wĩcirie njĩra, na wĩcirie mwana, nyina. Nyina rĩu njĩra icio ithatũ nĩ aneneha, na mwana ananeneha kana anoge nĩ gũthiĩ rĩ, thabarĩ ĩyo nĩ nene mũno rĩ, rĩu agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ CS. Mwana ũyũ tu mũndirĩ ndagĩka 10 cia kũingĩra theatre, tondũ gũtirĩ thibitarĩ yagĩrĩirwo nĩ kũherwo mwana ĩtarĩ na theatre kana ĩtarĩ na access ya theatre so quick. So mwana ũyũ already nĩ anogire, mwana ũyũ already nĩ mũnyita, to njĩra ĩno nĩ ĩramũnyita nĩguo aume. Atĩ cianda nĩ Nĩwonjia mwana. Atĩ cianda nĩ inenehire. Ini a good example nĩ Bell's palsy. Bell's palsy rĩ, nĩ ya cervix ĩrĩa yũkaga tondũ mwana ũyũ agĩciarwo rĩ, nĩ aitirwo kana nĩ aimirwo rĩera, nĩ gwathire ũndũ. Niĩ ndagĩka ĩno ingĩra mũndũ ndũkanecirie, ona korwo nĩ cultural beliefs, tondũ nĩ gũkĩrĩ andũ mebelievĩte ũguo, and ndũkanakire ũnyitwo nĩ kaũndũ wĩcirie, tiga rĩngĩ mũtino nĩ ũkaga rĩngĩ mwana agoka narua. Ndũkanecirie this day and age no ũgĩe mwana mũciĩ, tondũ wahota kũgĩa mwana wĩna wathe, okay? Wenda kuga kwĩna ciana ciĩna wathe no itiarĩirie na wathe nĩ ũrĩa ciaciarirwo? Ĩni. Ah, a lot of them. Most A of lot them. of them. Most of them. Kanyamũ cia gĩthaka iciaraga, githĩ iticiaragwo wega na gũgathiĩ atĩa? Either nĩ thibitarĩ yekire, nĩ nyina wekire, kana nĩ ũrĩa wekire atĩa. Ketũikĩrie ndagĩka ĩmwe na nĩ gũtwĩra thĩinĩ wa profession yaku nĩ mawathe marĩkũ marĩũkania na mũciarĩre maya ma ENT harĩa mwana agĩciarwo atĩ nĩ ũkũmenya mwana ũyũ thĩna ũyũ ndũnagĩa rĩu nĩ harĩa agĩciarwo tũrerorwo nginya nĩ andũ matirorĩria rĩu ciana nĩo mareyũrĩria ũyũ arauga Tukemore kindly ask Dr. Mbera Gikonyo if there is cure for those who lose smell for somebody who is 55 years. Nĩ atiga kũigua mĩnungo ena mĩaka 55. No tũrĩcoka twarĩrie ũyũ nake wĩna mwana wa mĩaka 7. Mwana wakwa, my son has been getting thiũrũra na gũtahĩka and getting a bit of confusion. When I took him to the hospital, nderirwo ena vertigo. What is that and can it be cured? Nĩ tũgũciarĩrĩria kahinda gatarĩ kũnene. Ngatho nyingĩ mũno inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ciũria cianyu. Nĩ nyingĩ no tũgũgĩthiĩ tũgĩgeragia o ũrĩa wothe tũngĩhota. Cikĩhanda thaa 4 cia rũcinĩ tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na njamba ya wĩra nĩ ndĩretwo ngũgeithie mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Brendan. Arĩ kũrĩa. Arĩ o kũrĩa. Na Brendan aranjũria kĩũria kĩratũmire ndĩcirie mũno. Aranjũria atĩrĩrĩ, na mwĩ kũu mĩtambo-inĩ rĩ, ta ũriai andũ nũ ũkoragwo na namba ya ambulance. Nĩ kweli. Tondũ ndaigua ũria ndagĩtarĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na namba ciao thimũ-inĩ yaku. Ta thaa ici rĩ, thaa ona ithuĩ twĩ nayo haha. Ha advantage twĩ nayo rĩ, tũkĩna we have a nurse here. Twĩna thibitarĩ haha. Ithuĩ gũkũ nĩ kũbangĩtwo. Ndagĩtarĩ kĩu nĩkĩo kĩũria toguo uga. Ta rĩu ona ndamaka tondũ ndirĩ. Ambulance. Yeah, No, ambulance. we ũratwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thimũ-inĩ yaku wĩna Kamau wa nyama, wĩna Njoki wa makara, wĩna John taxi. Boda boda. Wĩna Ũrarie? Wĩna Ũrarie na rĩrĩ, ndĩna mũndũ wĩtagwo Mũyahudi wa Dover. Igue. You know, wĩna namba nyingĩ mũno thĩinĩ wa thimũ yaku. No ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ namba ya ambulance. Kũngĩgĩa kaũndũ nĩ ũrĩ namba ya ambulance. To ũguo wika, nĩ ũrĩ namba nginya ya community health worker. Atĩ ũngĩona kaũndũ kahanĩka, mũndũ ũkwĩra ĩhĩ mũige ngingo ũũ. Ĩ waka iria help yũkĩte, iga mwana ũcio ngingo ũũ, ĩka ũũ. Ta rora namba-inĩ ciaku kana ũrĩona mũthuri ndonete ahũrĩrwo thimũ tũikarĩte handũ. Ndara nĩ ũrĩa mũndũ thimũ igagwo ũguo ũkarora namba ũkona handĩkĩtwo atĩ Njoki Kĩambaa. Ndamũria ũngĩ save mũndũ ũguo atĩ. Nĩ ũhoro, ona rĩrĩ Njenga o ho tondũ ta rĩu kũrĩ andũ, ona wandirikania, he mũndũ wĩrĩga gũtwarĩria kũrĩa tũikaraga, etĩtwo ta guest. Agĩtũtake through nyoka iria ikoragwo kuo. Wahutagio ũkoya magũrũ igũrũ tondũ ndwĩciragia. No ĩcoka akiuga atĩrĩ, no rĩrĩ, nĩ mũĩ nĩ kũbatiĩ gũkorwo kwĩna thibitarĩ ĩkuhĩrĩirie ĩkorwo ĩna antivenom ya nyoka ici ciothe ndamũtarĩria mwĩnayo. Atĩrĩ ndagĩtarĩ Mbira Gĩkonyo, kĩũria tũgũcokia tu na thutha tondũ na ithuĩ tũrĩ o ciana na kĩrĩa mwatũkenia rĩ nĩ atĩ nĩ mũrwaraga. Na rĩu maita maingĩ twĩciragia marĩgĩtarĩ matirwaraga kana ciana ciao itirwaraga, no ndaigua ta kwĩna common denominator atĩ mĩrimũ ĩno rĩ ĩ hamwe. Nĩ marĩgĩtarĩ marĩkũ o toguo Njenga akũria hihi mwana agĩciarwo nĩ ũkuona gathĩna gaka, no rĩu tondũ wĩna mwana rĩ nĩ marĩgĩtarĩ marĩkũ thĩinĩ wa ecosystem yaku ũbatiĩ gũkorwo wĩnamo? Nĩ twerwo wa mbere ambulance ĩyo nĩ ndanyita, no nĩ marĩgĩtarĩ marĩkũ ũrabatara angĩkorwo wĩna ciana ũrarera? Rĩu kĩu nĩ kĩũria kĩega. No ũndũ ũmwe wa bata mũno nĩguo tũraiga atĩrĩrĩ, thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ na inyuĩ kana clinic ĩrĩa ĩ hakuhĩ, tondũ tũrĩ no kũu wĩna namba yakwa rĩu ũhũrĩre wĩ Nakuru kana wĩ Naivasha, ona ũhũrĩre Nairobi, ona kwĩ nĩ emergency ndũngĩkinya harĩa ndĩ. In good time. Nanyita ũguo. Rĩu koguo no makorore kũrĩa wĩikaraga, thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Tau reke tuge tau Mũrang'a ta kwanyu. Ĩni, rĩu kũu nĩ kũrĩ mandagĩtarĩ private, number one, arĩa makĩrĩ clinic ciao na arĩa maikaraga kũu, atĩ ona ũtukũ ũngĩmũhũra nĩ ekuoya thimũ na agũteithĩrĩrie. Na nĩ kũrĩ facility cia thirikari. Rĩmwe nĩ tũroraga thirikari ta ĩtarĩ ũndũ ĩkaga, no mathibitarĩ macio mateithagia mũno, tondũ tarĩu ona wĩ mũgũnda ũkĩrĩma ũguo, Ũgetema. Ũgetema kana ũkarũmwo nĩ nyoka ĩyo ũrakiuga, ĩrĩa ndũgĩkinya Nairobi gĩcuka atĩ mathaa 2 barabara-inĩ. Ngĩgakinya gwakwa mbĩra gĩkonyo. Ĩni, ũgũkorwo Ũgũkuĩra ũthirĩte. bara. Ĩni, nĩwanyita gũkana ũtemetwo no uma thakame. Rĩu koguo facility icio ciaku ĩ, you must have access to them. Ona ũtarĩ mũrwaru, no ũcere kuo, ũmenye namba ciao nĩ irĩkũ, nĩwanyita ũguo, in case of an emergency. So koguo icio nĩcio most important. Ona tarĩu niĩ mũrwaru angĩhũra thimũ ũtukũ atĩ kana karwarire mũno, kana nĩ kara you know, karaura thakame kuma iniũrũ, ndimwĩra ũka harĩa ndĩ gĩtanda-inĩ gĩakwa ndĩ toro, ona angĩũka ndingĩhota kũmũteithia. Ndĩmũragia nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. So you go there, ũkambe na first aid. Rĩu mangĩremwo, niĩ no njũke kinya kũu, kana ona tuonane the following day, you follow? So therefore the nearest facility is the most important. That's first and foremost. Thĩna ũrĩa ũngĩ wĩho nĩ atĩrĩrĩ, andũ amwe ĩ, they are notorious na gũthumbũra mandagĩtarĩ. Ta mũndũ akũhũre thaa 7 cia ũtukũ, ndagĩtarĩ ndeciria ũhoro waku nĩiga kũgeithie, nguũrĩtwo nĩ toro. It's not fair. Mekwendia. Nanyita ũguo, kana akũrĩ ndonete ndagĩtarĩ ũngĩ aranjĩra nĩ thaa 9 cia ũtukũ, mũndũ arakũhe rũgano rwa 20 minutes. Nanyita ũguo. So people also have to be commonsensical. Akorwo mathaa ma hwaĩ-inĩ andũ matiwa ndagĩtarĩ ona matihurũkaga. Ona Christmas ndagĩtarĩ ndĩrenda gũka kuona nĩ ũhingũrĩte na mũthenya wa thigũkũ. Na tũngĩtinda na inyuĩ all the time, ona atumia nĩ mekũra. Very chuga atĩrĩrĩ, zuba zuba utakota mwana si wako. Nanyita ũguo ĩtemegwa. Kũrerwo atĩ utagongea. Ĩni, ũkorwo tondũ akĩikirie wĩra waku ndũgĩikare naguo. Nanyita ũguo. Rĩu koguo ĩ, that we need to have that culture of the nearest person to you, because that is where you get your help. So facility. Yeah. The facility, that is Facility nearest comes first. It comes first. Ta rĩu ona ũngĩũka midnight office yakwa ndũngĩngora. Nanyita ũguo. In an emergency, you normally go to the hospital nearest to you, nyamũ ĩtagwo accident and emergency unit. Nanyita ũguo. Yes. Those are very, very important wherever you are, because in a real dilemma, that's a problem. Ona ũngĩtwĩra kinya magavana, kinya even members of parliament, even the government, they need to make sure our public hospitals are properly equipped is very, very important. They are So in the, let's say you're coming from Nakuru, you get an accident at Gilgil. They take you to the public hospital there. They don't know who you are. To go and Maybe, matwara maybe people have even Kejafi. robbed you of all your money, even on money, even your ID. In fact, if you go to Kenyatta, you find people who are called unknown African male. Because if you're in town, people An beat you up. identified body. Yeah. It's called unknown African male. An African fellow was found, he was following the street, maybe he was hit by a car. And then passers-by robbed him, even of his ID. You don't know who he is. You take him to hospital. You take him to a public hospital. So that's why public hospitals are very, very important. Yeah, and even under the current regime, where we've got new health systems, we actually appeal to the government. Even if you go to Kenyatta, even if SHA is not working, you can still be treated. Because the doctor is there, the medicines are there, electricity is there. Even if SHA is not working, you can still be treated. You follow? Like if a patient comes to me for treatment, let's say you come to me, you've got insurance. I treat you. Let's even say your card is not So working. itũ wakuria ekabete Yeah. Nĩ amakire. Aranjĩra woi ĩra ndagĩtarĩ arie gĩkũyũ. Oh, sorry, did you get it? Sorry, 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 sorry. Yeah, no, Yeah, actually. yeah. Already Ũrĩa wĩtagwo tũraigana university. atĩrĩrĩ, ũrĩa tũraigana atĩrĩrĩ, that those facilities are very, very important. Even when you've got new systems, we still need to make them user friendly, so that even an old shosho goes there, she even hasn't got her ID, we still treat her. We can follow up Urauga on urauga the other urauga thing. Urauga atiriri, kwa muhiano uga Nairobi Hospital, kwa muhiano itono wagweta ati to nginya ngorwo ngũĩ no ndarikia gukinya thiini wa haria ha mitino itagwo accident na Yeah, accident and emergency or casualty. No guthondekwo. Nĩ ũgũthondekwo. Yeah, hospitals are more welcoming than even churches. Yeah. You follow? Because hospitals depend on you. They need you to go there. That's how they actually earn their living. That's how they, oh, sorry. Ũguo nĩguo mona mbeca ciao na nĩguo mahota ona kũrĩha andũ ao. Rĩu koguo thibitarĩ nĩ kũndũ friendly. Never hesitate. Tondũ no ũngĩthiĩ thibitarĩ nĩme watho ugĩte atĩ no mũhaka mũndũ ũcio athondekwo. Tondũ mũndũ angĩũka clinic yakwa Tumuthondeka ona tambĩte kũmũria ũhoro wa mbeca kana ona ũhoro wa insurance. Ona kũngĩtuĩka insurance yake ndĩraruta wĩra, tumĩra we ndũkamake, wethiĩ woe ndawa, hĩndĩ ĩngĩ no ũke wĩkĩre kĩara gĩaku ũguo. No nyita ũguo, you know, you have to, no mũhaka wende andũ no facilitate andũ. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ. Yeah, no nĩ rĩmwe twĩkagĩra mawatho matarĩ harĩa macio marĩ nĩ igana atĩ toguo ũraria noguo ũiga rĩ, nĩ andũ aigana me gũkũ nja marĩgĩtarĩ mangĩtĩkĩra gũthondeka ataramenya insurance nĩ ĩno ena ũhoti ndikĩonaga mũtũragia atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, tũka harĩa mũno mwendete kũiga mũno airĩtu harĩa. Akũragia hena kabomu keho occupation, hena insurance, ũkũrĩha atĩa? Rĩu ĩ, noguo ĩ, no ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mawatho ma bũrũri na katiba yugĩte mũndũ no makathondekwo. No nyita ũguo na nĩguo twĩkaga, but ũndũ ũrĩa ndĩrageria kuga ĩ, na no kũ message ndĩranyita wega, nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona twĩ na maũndũ maya mothe ma insurance, in an emergency andũ nĩ mathondekagwo. No nyita ũguo, and especially public hospitals. Ona part ya confusion ĩrĩa kwĩnayo Kenya, maũndũ maya ma SHA, ti atĩ SHA ndĩraruta wĩra kana nĩ ĩraruta wĩra, nĩ tondũ wa rĩrĩ, wathiĩ kũrĩa ĩ, marenda kũmenya kana nĩ ũtuĩkĩte registered. Even if you're not registered and you go to Kenyatta, you should still be treated as a citizen. You follow? You have an emergency, we can always follow up on the SHA ona ko system ĩ down, ĩ rũciũ no ũcoke kĩara Nĩ ũrona andũ gĩkĩrwo makĩrwo na atĩrĩrĩ, ID. nĩ ambia athiĩ ahũrwo mbica ĩ, acoke ĩ rĩngĩ angĩkorwo system ĩ thĩ rĩ, nĩ gũkorwo yokĩra hihi. Ĩni, ona ĩngĩaga gũkĩra no wandĩkĩrwo ndawa, no ũnyue ndawa icio. Wetereire. Ĩni, ona mũthenya ũyũ ũngĩ no ũcoke ũke. No nyita ũguo. So ũrĩa tũrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, people should know, andũ matigakorwo na barriers kana kwĩhingĩrĩria gũthiĩ kwĩ thibitarĩ. No nyita ũguo, kwĩna emergency, wethiĩ kwĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ, ĩyo nĩyo nĩ njega nawe. Rĩu warĩkia gũthondekwo hau ĩ, no ũcoke wone mandagĩtarĩ aya mangĩ mũthenya ũyũ ũngĩ. Koguo ndoka wauga atĩrĩrĩ, ndoka kwa mũhiano Kenyatta kana Nairobi kana kũrĩa kũngĩ, ndĩ kũu rĩ, no hote kuona ndagĩtarĩ angĩ Ĩni, mekuo. Nja wa kuga atĩrĩrĩ, ingĩaga gũthiĩ thibitarĩ rĩ, no njage gũtangĩrwo. Ĩni, rĩu wathiĩ thibitarĩ mandagĩtarĩ acio othe mekuo. Ta rĩu Nairobi Hospital ĩ, kana ona Gertrude Hospital ĩ, kana ici ciũngĩ ciothe maraigaga kani, ona ici cia thirikari, ona Kenyatta, there are hundreds of doctors, hundreds, you follow? Mena speciality itiganĩte. Different specialities mekuo. Rĩu ndagĩtarĩ ũrĩa egũkuona hau kaingĩ kwa general practice kana no kũ mũndũ ĩno IMED, internal medicine, akarora akona ĩyo nĩ nda. Rĩu kwĩ nda ya gũthondekwo na ndawa, kwĩ nda ya gũthĩnjwo. Ona nĩ ya gũthĩnjwo ĩ, nĩ egwĩta ndagĩtarĩ wa gũthĩnja nda. They are always there on call day and night. Tarĩu niĩ ndĩ call wiki ĩno thibitarĩ ĩmwe, hũragĩrwo thimũ nginya thaa 8 cia ũtukũ, ngerwo gwĩ naĩ kameria thumuni, gwĩ naĩ gekĩra mbegũ iniũrũ. Wanyita ũguo? Rĩu ta kau kameria thumuni ĩgũcoka yume nako? Tũtingĩremwo nĩ kũruta tondũ twagĩthomire gũtirĩ kũndũ mwĩrĩ tũtangĩcera na tũthiaga tũtegũtema handũ, tũkũingĩra kanua ũrĩa ĩthiaga. Kwanja thikũ ici kwĩ andũ angĩ metagwo gastroenterologist a kuma internal medicine, me tũnyamũ flexible tũ tube mekagĩra kũu thĩinĩ wa kanua ũguo, makanyita nyamũ ĩyo maranyita, makamĩruta hatarĩ na handũ wahutia mwana. Agathiĩ nginya kũrĩa gĩtathira. Ĩni, o no ũthiĩ kuma mwena ũyũ kinya mwena ũrĩa ũngĩ hatarĩ na thĩna, kana ume mwena ũcio wana thĩna na wambate. No nyita ũguo, technology nĩ yokire nene mũno ya maũndũ maingĩ. No nyita ũguo, ona icio ti njũru, ta kwĩ imwe cingaga kinya mahũri, na icio nĩcio njũru mahĩria. Ĩni, mbegũ ĩkĩingĩra mahũri, rĩu mwana akaremwo nĩ kũhuhia, ĩyo nĩ emergency. No mũkũruta? No ĩkũrutwo no No nginya yume. Ithuĩ nĩ ithuĩ araika arĩa Ngai ahete wĩra ũcio. Harĩa andũ rĩrĩ ndagĩtarĩ, he mũndũ woria kĩũria gĩkĩ njenga, na ndiũĩ kana kwanyu kũrĩa mwĩ mũto mũgĩkũra nĩ kwarĩ na maũndũ ta maya. Ndagĩtarĩ, we nĩ warengetwo kĩrĩmĩ? Rĩu Ni andũ ndagire tu kũrengwo nĩ gũciarwo thutha, no arĩa marĩ mbere yakwa nĩ marengagwo irĩmĩ. Ĩyo tradition ya kũrenga kĩrĩmĩ ĩ ĩkuo community nyingĩ mũno. Ũngĩthiĩ wa Kisii, ũthiĩ wa Somali, ũthiĩ wa Gĩkũyũ, andũ marengagwo kĩrĩmĩ. No nĩ kwarĩ na gĩtũmi gĩa kũrengwo kĩrĩmĩ, tondũ rĩrĩa ũngĩarorie ngaĩ cimbe mũno ũremwo nĩ kũrĩa ĩ, rĩu akorwo kĩrĩmĩ nĩ kĩarengetwo, nĩ ũkũhota kũrĩa irio. No nyita ũguo, nĩ ta andũ a kuma community ĩno ya Luo community kana Ajaruo, nĩ marutagwo magego. Marutagwo magego nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa Nĩ kũhuhia. tondũ wa thĩna wa tetanus. Ũngĩnyitwo nĩ tetanus kanyua kahingane ũguo, akorwo nĩ ũrutĩte magego nĩ ũkũheo ũcũrũ kinya rĩrĩa ũkahona ũhote kũhingũra kanua. You see, so they were not primitive. Tukuga atĩ matiũĩ ũrĩa mekaga, nĩ moĩ. Wang'ang'athara. Ĩni, science yao yakinyĩte hau. Rĩu kũrega kĩrĩmĩ hĩndĩ ĩyo nĩ gĩateithagia, no thikũ ici tũtirengaga. Rĩu no menya kĩrĩmĩ wĩra wao nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ũrameria irio ĩ, Kana maĩ gĩthiaga hau thutha wa kanua gĩkahinga. Oh. Gĩkahinga nĩgetha irio kana maĩ matigathiĩ na kuo na maniũrũ. Rĩu warengwo. Yeah. Rĩu ũngĩrengwo ũru wahota kũnyua maĩ ũkona makiumĩra maniũrũ. No anyita ũguo. Onakĩo nĩ kĩrĩ wĩra wakĩo. Nĩ kũrĩ wĩra wakĩo. No nĩ gĩkĩonekaga Ĩni, kwĩ rĩmwe- nĩ gĩatunĩha. Ĩni, kwĩ gĩgĩtunĩha kana kĩraihe mũno kana kĩambĩrĩrie gwita mũndũ. Ĩni, rĩu kĩrwarĩte hĩndĩ ĩyo no kĩrengwo. No kaingĩ tũtiendaga kũrenga kĩrĩmĩ thikũ ici tondũ andũ aingĩ gũtirĩ bata wa kũrenga kĩrĩma kĩu. Atĩ thikũ ici nyonaga nĩ kĩheagwo ndawa gĩkahiũka. Ĩĩ, no heo ndawa. Ĩĩ, no Handũ ha kĩrĩmĩ kũrenga. Ĩni, ĩni, handũ ha kũrenga. Thikũ ici tũtirengaga kĩrĩmĩ. Ona ũngĩuga tũrenge kĩrĩmĩ ona tũtirĩhagia mũndũ tondũ tukĩra ona twarenga gũtirĩ ũndũ ũteithio ũrateithĩka, koguo gũtirĩ bata. No kũrĩ mangĩũka tondũ merĩtwo nĩ macũe no makĩrengwo. Rĩu ũkona mũndũ ahota gũkoma tondũ cũĩ nĩ Ona amwĩrĩte. ũgwĩtũrĩte thimũ ĩmwe ya rĩrĩ ĩndo yuma ya hiti kwĩra ciana ciaga atĩ Ĩni, ĩni, ĩni. atĩ ũngĩkaga kũndũkia Ĩni, ndũkanandue. Ndũkanandue. Nĩ maũndũ ta macio. Ũrengwo kĩrĩmĩ ta cũcũ guo. No nĩ ngwendaga tũcokerio ũyũ ũrauga ena mwana wa mĩaka 7, arendwo mwana ũyũ ena vertigo. Ĩĩ. Harĩ ũrĩa nake ũgũtũrĩtie kĩndũ gĩgwĩtwo ena mĩaka 55. Ĩĩ. Twanjie no wa 55 wakeire tũkĩte kwĩ wa vertigo. Ĩĩ, rĩu mũndũ gũtuĩka atĩ ndahota kũnungĩra irio kana ona perfume kana kũnungĩra nĩ kũraga nĩ kũrĩte ĩ nĩ kĩndũ common kwanja hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na thĩna wa COVID. COVID taste nĩ yoraga ũkĩ mũndũ ndangĩhota gũcama irio kana cina cumbĩ kana cina cukari na ndangĩhota kũnungĩra kĩndũ na kwĩna gas kana ona angĩruga ndangĩhota kũmenya kana irio nĩ iracura kana gas nĩ ira leak. Rĩu ĩ thĩna ũcio ĩ no ũthondekeke, ndũrĩ thĩna mũno gũthondekeka, no nĩ wendaga gũtuĩrio kũmenyekana nĩ kĩĩ kĩratũma thĩna ũcio ũke. Nĩ mũndũ athiaga kwĩ ndagĩtarĩ ta rĩu no oke kwa ENT, tukamba kuoya history tũkamenya yambĩrĩirie rĩ, yambĩrĩirie atĩa, nĩkĩ gĩekĩkĩte. Rĩu kuma hau tũkahũra mbica. Rĩu twahũra mbica ĩ kwĩ andũ amwe makoragwo mena thĩna tugaga wa sinuses, rĩu ũkona maniũrũ kũu thĩinĩ nĩ mahinganĩte. Kwĩ andũ amwe makoragwo atĩ harĩa kwĩ sense ya smell kwĩna kĩndũ gĩkũrĩte ho ta tumor kana growth ĩratũma ndakahote gũ smell. Rĩu tuona thĩna ũcio ĩ depending na kĩrĩa tũkuona ĩ nĩ kũrĩ options. Kwĩ andũ amwe ndawa cia maniũrũ ũkahuhĩra ndawa iniũrũ hathiĩ hahonete. Kwĩ andũ amwe akorwo hena growth nyamũ twĩtaga polyp ĩ no tũthiĩ iniũrũ tũkaruta growth ĩyo tondũ nĩyo ĩratũma ndũkahote gũ smell. So nĩ kũrĩ many many options. Na kwĩ amwe ĩngĩkorwo nĩ nerve, ĩkorwo nĩ nerve ĩthũkĩte biũ tũrĩa nerve ciathũkio nĩ COVID, rĩu nayo nĩyo no ĩkorwo ĩna hinya gũthondeka. No kwanja mũndũ angĩũka tene hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ wambĩrĩria andũ a gweterera mũno ĩ ũke tene ĩ nĩ raithi mũno gũthondeka. No rĩmwe ũngĩikara mĩaka mĩingĩ wahota gũkora hakinyire handũ hatigũthondekeka. No no mũhaka ũtuĩrio kũmenyekane thĩna wĩ ha nĩgetha thĩna ũcio ũthondeke harĩa ũrĩ. Ĩ allergies. Allergies nĩ kĩndũ Ũngĩthamba rĩngĩ na thabuni rĩ kana ũguo wagweta njenga wĩthambe na thabuni maya mena meraci ũkaigua ũkagĩa homa ĩndũ ĩna ũkambĩrĩria gwathimũra ũkaruta kĩmira gĩtweku kĩu nĩ ũndũ ũmwe tu kũrigitha maitho nĩ ũndũ wa mĩnungo mũndũ ahĩtũkĩra rĩ ũkaigua nĩ ũrethwa maitho. Mũndũ abatiĩ gwĩkwo allergy test. Rĩu allergy test no ciĩkwo no cigoro watokorio ngiri 20 kana ngiri 40 ũwĩrwo nĩkĩ wĩna allergy nakĩo na we no Ũguo- ko nĩ ũĩ thĩna ũcio ĩtokorwo nĩ maraci ũra react ona werwo nĩ maraci ndũnateithĩka no nyita ũguo ĩtondũ kwĩ rĩmwe twĩra Ĩtondũ andũ mũndũ wĩhũraga ona matikambũthe tũmaraci. Ĩtondũ arĩrĩ ũkwĩrwo nĩ rũkũngũ wĩrwo no ko nĩ mũgĩka. In other words, we mwene no wambĩrĩrie gwĩthondeka. Ta rĩu gwĩ ciana cioka cina allergies njũru mũno kinya maitho magatunĩha maniũrũ makahingana kĩmira hĩndĩ ciothe. Rĩmwe twĩra ciari nĩ arĩ mũgĩka rumu yake ĩĩ tuga mwere mũgĩka ũcio mũthambie rumu ĩyo na thabuni na maĩ ĩthambio once a week mĩrĩngĩti ĩgatwarwo kwĩ riũa ũkona mwana nĩ ahonire without even cost. Pets. Follow. Of course pets Nĩ they are ũndũ big factor. Ĩni wa nyau rĩu thikũ ici andũ matuĩkire athũngũ marakoma na nyau gĩtanda na ngui gĩtanda. Rĩu kwĩ ciana ikũ react na maũndũ macio. Rĩu normally ũngĩambĩrĩria gũtuĩka akorwo ndwarĩ na thĩna wa allergies, wambĩrĩrie gũtuĩka na thĩna wa allergies kwenda ũyũrie atĩrĩrĩ ũrĩa gĩkuũ kĩũragia mbura yambĩrĩirie gũturĩra gũturĩra tu Gũturĩra. Yatũkorire ha. Rĩu ũngĩrora that history no wone harĩa thĩna ũrĩ. Na kwĩ mũndũ no kwa aikara kĩno agĩthama agĩtonga kidogo no gĩthiĩ rwaka kana kũndũ kũngĩ no no kũrĩ kũrĩa araikara kwĩna heho makĩria kana wall cia nyũmba nĩ wet. Rĩu ũkona all those factors can be an issue. So sometimes you need to investigate. No mũndũ no ĩkwo allergy test na kũmenyekane. But even ako nĩ ako no andũ amwe nĩ megũkwĩra niĩ ngĩrĩa kĩndũ kĩnaĩ no kũrwara ndwaraga, ndũgĩtigane na kĩndũ kĩu. Okay, ndagĩtarĩ, ũyũ ũrauga mwana wake na mĩaka 7, gũthiũrũrũka, gũtahĩka, arerwo mwana ena kĩndũ gĩgwĩtwo vertigo. Nake ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, "Morning, Njenga na ndagĩtarĩ, mtoto wangu sahii ako 1 year 1 month, anatingiza kichwa na macho ina shake. She's on supplement, amepigwa ECG but nothing. What could be the cause? I'm stressed, please help." Twanjie mwana ũyũ wa gũthiũrũrũka. Nĩ twambe tu explain andũ aitũ vertigo nĩ kĩ. Nĩ thiũrũra njega. Kwĩ mĩthemba mĩingĩ mũno ya thiũrũra, na specifically tondũ arerwo nĩ vertigo, nĩ harĩa wonaga kwĩna ũrĩa ndagĩtarĩ augire thĩna wa gũtũ, especially nĩ ũndũ wa gũtũ nĩkuo kwĩraga hakiri harĩa tũrĩ na nĩ tũragwa. Rĩngĩ wahota gũkorwo hena nyamũ twĩtaga otolith, kana rĩngĩ he kĩndũ gĩ hau semicircular canals icio ĩkagia maĩ mau makĩmove, gũkwĩra harĩa ũrĩ. Ideally rĩ, na no yũke rĩngĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ ta rĩngĩ gũkorwo mũndũ nĩ agũthwo, kana rĩngĩ mũndũ rĩngĩ ena pressure na indo ta icio. Na so ideally, in my over 20 years of doing this, ndirĩ ndatũngana na mwana wĩna vertigo. That diagnosis nĩ kũnidi gũcika second opinion. Vertigo rĩ, kwa first of all, mwana wa mĩaka 7 gũkũhe history amba wambe ũtuĩke arakwĩra nĩyo ĩthiũrũra nĩkĩ, no korwo nĩ subjective, nĩ araigua thiũrũra. Number two, nĩ associated symptoms na thiũrũra ĩyo nĩ concerning. Mwana ũyũ nĩ aratahĩka, mwana ũyũ nĩ aranjia gũthiũrũrũka, ndiũĩ kana nĩ arakĩrĩo nĩ mũtwe kana kĩ. So what is happening? Mwana ũyũ no korwo na thĩna hakiri-inĩ, na ithuĩ gũkũ tũratinda tũkiuga nĩ thiũrũra. Mwana ũyũ no korwo na thĩna wa ngoro, na tũratinda tũkiuga no thiũrũra. Mwana ũyũ no korwo thakame nĩ ĩthire thĩ, na tuge nĩ thiũrũra. So mbere ya uge nĩ vertigo, tondũ ĩyo na ti nĩ ti ti ũguo ndagĩtarĩ ũguo wagĩrĩirwo nĩ kuga rĩ, mwana ũcio nĩ acekwo. Mwana ũcio ndekĩtwo enough workup. Diagnosis ĩyo, it leaves a lot to be desired. Na so na nĩ tũkwenda tũkorwo tũkĩmenyerera, tondũ nĩ wega kũrĩmbũ. Gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩ cama ta kuona thĩna wa mũrwaru nĩ kĩ, no gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũrĩmbũ mũndũ na diagnosis ĩrĩa ĩtarĩ yo, tondũ they anchor into erirwo nĩ na ndũra mwana ũyũ no wakora ndeto nĩ ciathũkire. Okay, ũcio ũngĩ kũrĩtie Ũyũ kĩũria ũcio ũngĩ arauga, "Morning, mwana wake ena mwaka ũmwe na mweri ũmwe, anatingisha kichwa na macho ina shake. She's on supplements, amepigwa ECG but nothing can be seen. What could be the cause?" I'm assuming ugite EEG. Oh, Not sorry, ni ECG. EEG. Yeah, EEG yeah. nĩ ya I'm so sorry. nĩ ya hakiri. Nĩ EEG. ECG nĩ ya ngoro. So mwana ũcio rĩ, nĩ athionwo nĩ neurologist, pediatric neurologist. Ciana ciĩ mwaka ũmwe rĩ, nĩ hinya mũno kwanjia gũkorwo na tũ abnormality tũmwe. Behavioral ya ciana, rĩngĩ gũthũthũrwo tantrums, kaingĩ cianjagia mĩaka 2 gũthiĩ na kũu o ũrĩa marakũra. No kana ka mwaka ũmwe, idea rĩ, ona gatiũĩ actually, ona kĩrĩa mũno kangiuga mũno nĩ no na tũmaũndũ ta tũu. Nĩ athiĩ acekwo, tondũ mwana ũyũ ena gathĩna, na gathĩna gaka kahota gũkorwo either, I doubt, rĩngĩ nĩ metabolic, could be rĩngĩ metabolic, akorwo rĩngĩ nĩ gathĩna enako metabolic karamũrehera thĩna, but nĩ ekwenda ambe athiĩ onwo nĩ neurologist. EEG rĩ, ndĩrĩ maũndũ maingĩ ĩkwĩraga tiga gũkwĩra ũrĩa the electricity, the flow of electricity in the brain. Ĩ angĩkorwo na kĩndũ thĩiniĩ, ĩ ta rĩngĩ a tumor, kana akorwo rĩngĩ agĩciarwo nĩ hagĩire na thĩna, nĩ hagĩire brain damage. So nĩ athiĩ one neurologist, nĩ atige kũrira emotion na atĩ na kũmaka, tondũ no ũkorwo rĩngĩ gathĩna gaka nĩ gegũthira, no ũkorwo rĩngĩ ona gũtirĩ kĩrĩa areciria. Athiĩ ere ndagĩtarĩ wake, ndagĩtarĩ, ndũma kwa neurologist, na mekuo nginya monaga ciana. So nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Itanariganĩrwo rĩ, thabitarĩ itũ nĩ ĩrĩ ambulance, na nĩ wega tũ educate andũ aitũ the what goes around the ambulance. Gwĩta ambulance nĩ kwega mũno, na gũkorwo na namba ya ambulance nĩ gũthaka mũno, no ambulance nyingĩ rĩ, ikoragwo associated na thibitarĩ. There's an extension. So casualty ĩno ndagĩtarĩ ekugaga rĩ, nĩ njega mũno, ona noyo 24 most of the time rĩu na inpatient, na nĩyo ĩkoragwo kaingĩ ũndũ ũrathiĩ thibitarĩ nĩo moĩ. They connect community kũrĩ thibitarĩ. Nĩ thibitarĩ nĩ imuvaga an extra step, igakũhe kĩndũ gĩtagwo ambulance. Na ambulance nĩ kuga rĩu ti ũtũkore, no tũgũkore kana tũgũtware. Ambulance ĩno rĩ, ndiumaga thibitarĩ ĩtarĩ na andũ erĩ. No nginya ĩkorwo na nurse kana EMT na ndereba, na nĩ ũndũ tondũ magĩra mũndũ Na magĩkora mũndũ ũcio nĩ makoragwo maugĩte nĩ tuona mũndũ ũhiana ũũ, ahiana ũũ, ahiana ũũ, na marera casualty nĩguo casualty ĩharagĩrie. Ona casualty ĩyo no ĩmere ndũkamũrehe gũkũ, mũtware Kenyatta, tondũ ona mũrehe tũtiĩka atĩa. Na so ũngĩta ũngĩambĩrĩra mũno na ambulance rĩ, andũ no makorwo na negative image ya thibitarĩ, na andũ no makorwo na misconception. Na ona kũngĩgĩa thĩna to ta rĩu harĩa haitũ Rwaka nĩ twĩtagwo mũno mũno mũno, hey, he accident yoneka haha, mũtirehe ambulance. Nĩ harĩ protocol ĩrũmagĩrĩrwo. Ndũngĩta ambulance ũguo tondũ rĩngĩ borithi matiũkĩte. Wathi kuoya mũndũ borithi matarĩ maroka, na nĩ no nginya moke mandĩke indo ciao, no nginya moe particular ciao, tondũ wathengia mũndũ ũyũ nĩ athenga scene of accident. Yangĩkuĩra bara. Rĩu nĩ mũndũ ũkuĩte ona wamũrehe thibitarĩ nĩ akuire. You know, na I hate to say that. Akoragwo arĩ waũ? Ũcio no ona ndathiaga trauma, ũcio atwaragwo mocarĩ. No ndauga atĩrĩrĩ, na ti niĩ atĩ ngĩona ambulance no nĩ wahũrĩrwo toguo twĩra andũ, no nĩ associated na thibitarĩ. Ĩtiguo? Ĩĩ. Kwĩna hĩndĩ ngwĩciria county government ĩno yarĩ yaigĩte, ndiũĩ kana nĩ wathani, ndiũĩ kana warĩ hĩndĩ ya Kidero kana hĩndĩ ya Sonko, kwarĩ na ma-ambulance gũkũ roundabout-inĩ. Nĩwacionaga gũkũ Nairobi. Ambulance ĩngĩkũgĩra rĩ, no ĩngĩgũtwara thibitarĩ rĩ, ũkue. No Ũthiaga atĩa? No nginya ũkinye thibitarĩ nĩguo ndikĩrĩa. Ũgũthiaga Nairobi, ũgũthiaga Kenyatta kana o kũrĩa kuothe kana Thibaro, no o gĩcagaca-inĩ gĩkĩ rĩ, nasi rĩ auge njamba nĩ yaringa kĩrĩa. Ndĩngĩndikĩrĩa nurse ndangĩndikĩrĩa nĩ wakua, no nginya ndagĩtarĩ andikĩrĩe. So ũgũtwarwo casualty ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Rĩngĩ ũgũthiaga Kenyatta na gwakinya Rwaka, mũndũ matwaraga thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ, makauga mũndũ mũndikĩrĩe nĩ akua. Ti responsive. Ĩĩ, tondũ rĩrĩ gwĩ gũkua gwa kwĩrigwo, andũ aitũ monaga mũndũ gũkua erigwo nĩ clinical. Gũkua nĩ clinical, very true. Wĩ no ndagĩtarĩ no nginya auge gũtirĩ any brain Ndingĩona ũguo njuge activity. atĩrĩ, njamba ndĩrahuhia. Ndamĩigĩrĩra ndionaga ũgĩigĩrĩra ũguo kĩara haha ũguo ũkaiguaga da da. Nĩ kũrĩ arot ithiaga through nĩguo tũndikĩrie mũndũ nĩ mũkuo. So no nginya ambulance rĩ yoya mũndũ ĩtwaraga thibitarĩ. Thibitarĩ rĩ yakinya, yahota gũkinya yuge, "Hey, nĩ twĩte neurosurgeon kana twĩte ENT mũndũ ũyũ." Rĩu ndagĩtarĩ ona toro ti ndanetwo nĩ mũrwaru, etwo nĩ Etwo nĩ ndagĩtarĩ. thibitarĩ. Nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wona ige ũyũ nĩ arakũnindi, tondũ rĩngĩ he ũndũ wathiĩ na haya, no athiĩ thibitarĩ, athiĩ rĩngĩ ũkorwo nĩ aunĩkĩte, orthopedics yetwo. Orthopedics auga ndigũka, mũige nĩ thibitarĩ, nĩ ngoka rũ Rũciũ. Tu eko ũrĩa ndagĩtarĩ augire. We wathamĩra harĩa wathamĩra rĩ, o ũguo tu ũrĩa mũndũ amenyaga itũra, tiga kũmenya mbaa ĩrĩa ĩ hakuhĩ, tiga kũmenya supermarket ĩrĩa ĩ hakuhĩ, Na na kanitha ĩrĩa ĩ hakuhĩ, na gũtonya mwaki na wa gũtonya thumbi. Mwaki na nĩ wega biũ, no menya he thibitarĩ ta ithano, ĩno ndĩĩkagwo, ĩno nĩ ĩkagwo, ĩno ĩthiaga mathaa 24 in case of anything. No woe namba ciao. No woe namba No woe. ciao, tondũ megũkwĩra oka kana makwĩre nĩ tũhingire nĩro megũgũteithĩrĩria ũguo. No ambulance is an extension ya thibitarĩ, na kũmĩgĩa ti atĩ moke magũtho, ona makũgĩra marakũgĩra meke atĩa, na matingĩkũgĩra materĩte thibitarĩ, "By the way, twagĩra mũndũ wĩ mũciĩ ũtareigua," nĩguo no rĩrĩ ũharĩrio na kĩ gĩkĩ atĩa. Tondũ kĩrĩa gatũma ngwĩre kwĩna guest ndigũtinda ngĩmũtaũra haha. Njenga hena guest twetĩte, no rĩu tondũ marĩ na mũrwaru rĩ, ambulance yoka rĩ agĩkua. Rĩu akĩrwo rĩu rĩ mũkwamba gũikara oro ũguo mwĩrĩ ũyũ rĩ nĩguo warorwo ũtuĩke nĩ ũkuĩte rĩ, ambulance ĩno no ĩtwaraga mũndũ mocarĩ kana rĩu Aca. rĩu gũthiaga atĩa? Very good. Ambulance ĩtwaraga mũndũ wĩ muoyo, na ambulance nĩ gũkorwo mĩthemba ĩrĩ, nĩ iria twĩtaga BS, basic life support. Icio nĩ atĩ ya kuoya nĩ gũgũtwara, na kũrĩa ĩtagwo advanced life support kana cardiac support. Ĩyo nĩ irĩ nginya ventilator, nĩ irĩ monitor, nĩ irĩ kila kitu. Ambulance rĩ tiga yoire mũndũ mũkuũ ĩgĩtwara thibitarĩ kana akuĩre njĩra, ona kaingĩ ti kuoya, tiga ĩthire kore mũndũ nĩ mũhote, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtegũkua, na gũtirĩ thibitarĩ, gũtirĩ thibitarĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩruo thibitarĩ ta kũruci muoyo, either nĩ waũ kana ũ. It is so painful, na gũtirĩ thibitarĩ yendaga kũrekondi atĩ death, tiga nĩ ihapenaga. So what happens nĩ atĩ ambulance ĩngĩtwo ĩkore mũndũ ũyũ nĩ mũkuũ rĩ, kaingĩ maigaga borithi ciĩtwo, tondũ borithi no nginya ciuge ĩ nĩ ciona mwĩrĩ wa mũndũ mũna, nĩguo rĩngĩ if there is any legal mathĩna magoka ma cira rĩ, borithi ciĩho. Angĩkorwo makora ĩhĩ mũndũ ũyũ eho rĩ akuĩre njĩra rĩ, athiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ rĩ, ndagĩtarĩ mauge nĩ akuire on arrival, dead on arrival rĩ, ndathiaga na ambulance. Rĩu etagĩrwo hash. Akwa uma toro break kiria bedroom. Nĩ bedroom nĩ no ko rĩngĩ agĩkue mathiĩ nĩ megũceka mone ihĩ Mone ũyũ. Mone Ũyũ, ũyũ rĩngĩ ũyũ nĩ athire na ũyũ nĩ ahorire. Then matigo megwĩta borithi, matigũtinda ĩyo, that's a police case. Na family ĩrwo ĩte hash tondũ namo mũrehe thibitarĩ. What we are doing nĩ kũgeria ku decongest the casualty, tondũ gwagwĩka atĩa, no haci ciĩho ikuaga mũndũ ona thibitarĩ ĩyo ti ambulance ĩkuoya, nĩ haci ĩyo ĩkuoya rĩu ĩtware mocarĩ. Asante, ndĩrenda tũikĩrie ndagĩtarĩ ndĩgũtũhe ũhoro wa ta rĩu ũyũ arauga, "Hi Noro, my baby is grunting too much, mm. Kongorota or something, when she sleeps, and she doesn't sleep peacefully at night. What could be the problem? She's only 3 weeks old." Ũngĩ nake akauga, "Good morning, my son nĩ ang'orotaga mũno na rĩngĩ tũkaigua nginya ta kinya handũ aremwo nĩ kũhihia. What can we do? We have asked, tũrerwo nĩ auga adenoids. Please help." Ya, rĩu thĩna ũcio. Ĩmwe. Okay. Ndĩrenda nyambe njoe kĩmenyithia kĩa wonjoria. Ĩ, nĩ mwega. Tũrehe thitima, coke tucoke. Ĩ, noguo. Kahinda gatarĩ kũnene. Tũikĩrie. Ũkirie gũkinyia mĩaka 50 na nginya rĩu ndũrĩ watigana na icanjama, wĩtuaga nyakĩega, gũtirĩ ũndũ ũngĩ we ũkoragwo ũtigĩtie. Guess what? Tumekana fi nĩ twakinya. Anguka na Oho ndũraina mũciĩ. Akufa juu, akufa juu, akila mtu hapa ndani. Moto. Moto. Ai, sitaki kitu ingine. The baddest, the illest, the craziest dance show tukoragwo na gũkũ ũguo mwena wa 254 nĩ ndaci mwaki. Each and every Saturday cikwĩhanda thinacara na nuthu gũkũ gwa ceceni your number one TV station. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Ndagĩtarĩ, rĩu nĩ gũtiriha tũratiriha, no ke twarĩrĩrie ũhoro wa kũng'orota. Ũyũ arauga mwana wake wa mĩaka 3, "My baby is grunting too much when she's sleeping and she doesn't sleep peacefully at night. What could be the problem? She's only yeah, 3 weeks old actually." Ũyũ ũngĩ nake akauga ena kahĩ, nako nĩ karang'orota na at some point nĩ maiguaga nginya ta gatarahihia, acoka akagurumũka o rĩmwe, akoria what could be the problem. Na to ũguo wika, ona to ciana, ona arũme gũkũ mathi manyua ainũka. Atĩ akagia nduthi. Agakia gatuthi no ng'ororororo. Kinya neighbors magokĩra. Araiguo. Ona kũrĩa ngĩnjenga ĩ mang'otoga makĩhũraga bureno. Ĩĩ. Akathiĩ. Yeah, so ENT nĩ ona sleep apnea. Ya, sleep apnea, rĩu mathĩna maya ma kũng'orota na mwana gũkinya handũ kana ona mũndũ mũgima kinya agatiga kũhuhia, rĩu ningĩ Agakira ki. Agakira ki, rĩu ningĩ agacoka akambĩrĩria kũhuhia, nĩ thĩna mũnene mũno na nĩ thĩna ũrathiĩ wongererekete thĩ ĩno, na nĩ ciana, aciari aingĩ mũno mokaga na ciana ciao, tondũ mwana angĩthiĩ na mbere ũguo akinya handũ akaremwo nĩ kũhuhia, mathiaga makanyitwo kinya nĩ blood pressure ya gĩthũri. Atĩ atĩa? Ĩĩ, Kwĩ blood- ĩtagwo blood- pulmonary hypertension, a very serious blood pressure ya gĩthũri. Kuma hau makanyitwo nĩ nyamũ twĩtaga right sided heart failure. Kinya ngoro ĩkambĩrĩria kũbĩra nĩ kana ka mĩaka 3 kana ona kana ona rĩmwe ona ka mĩeri 5. Kuma hau kana gagathũka biũ, gatũra na thĩna wa ngoro na thĩna wa mahũri. Rĩu koguo ti ũhoro tu wa kũrora tu oro ũguo, nĩ ũhoro ũngĩthũkia mwana biũ. Hĩndĩ ĩyo, oxygen, hĩndĩ ĩyo ũkũgweta, well, tũkĩnyitithania ona ũhoro ũcio wa kũng'orota rĩ, koguo ciana nĩ ing'orotaga nĩ ũndũ wa ngaĩ ici mũrĩruta? Ĩni, tondũ wa ngaĩ, na kwĩ ngaĩ cia maniũrũ ciĩtagwo adenoids, ĩyo nĩ ĩtũmaga mang'orote mũno. Kũng'orota nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũraremwo nĩ kũhuhia, kwĩna indo iragiria rĩera rĩhetũke, rĩu ũkaforce gũtindĩka rĩera rĩu na hinya mũno. Oh. Rĩu rũrĩmĩ rũkainaina, nyamũ ciĩtaga soft palate na ngai ikainaina, Rĩu ũkaigua mũgambo ũcio ũraima tondũ nĩ ũrainainia nyama icio ciothe. Ti rũrĩmĩ rũcokaga na thutha. Rũrĩmĩ rũcokaga, no ona acio ngaĩ nacio nĩ ikorwo ikĩrehe thĩna. Ona kwĩ indo ingĩ cia maniũrũ ciĩtagwo turbinates kana tarĩ shelf ci maniũrũ-inĩ. No ciana nyingĩ, the vast majority yakuo nĩ ciana, nĩ nyamũ ciĩtagwo adenoids, na adenoids nĩ ngaĩ cia maniũrũ. Na rĩmwe nĩ itwaranaga na ngaĩ cia mũmero. Rĩu ĩngĩkinya handũ mwana akaremwo nĩ kũhuhia ĩ, ĩyo no akerutwo, tondũ wa kũmĩruta kĩndũ kĩa mbere ĩkũhinga maniũrũ na thĩiniĩ, na ĩcoke ĩhinge matũ na thĩiniĩ. Rĩu ũkore mwana kinya kũigua ndaraigua. Akorwo nĩ mwana aragĩrwo kwambĩrĩria kwaria, ndararia, akagĩa na Milestone speech delay. igathuka. Ĩni ĩkagĩa na speech delay tondũ kwĩna maĩ maingĩrĩte tube ĩrĩa ngũmĩra eustachian tube, ĩkagĩa na maĩ tondũ nĩ ĩhinganĩte, ĩkaremwo nĩ gũtwara rĩera. Rĩu gwakinya hau ĩ, no mũhaka ũthiĩ thibitarĩ akahũrwo mbica ũguo maigua. Yatuĩka nĩ adenoid ĩkinyĩte mwana kũng'orota ũguo na akaremwo nĩ kũhuhia, no makerutwo nĩgetha ndakagĩe na thĩna wa ngoro kana thĩna wa mahũri. Rĩu kwĩna kana kau kangĩ ka mĩeri 3, ona kau noguo. Gwĩ ciana imwe iciaragwo na thĩna ũcio. Ona kwĩ nyamũ ĩngĩ ĩtagwo choanal atresia, ũgaciarwo maniũrũ maku mahinganĩte na kũu thĩiniĩ kana matahingũkanĩte wega. Nayo no makerorwo tondũ mwana angĩremwo nĩ kũhuhia nĩ agĩe na mathĩna maingĩ mũno. Kwĩ mamanaga gũkinya nĩ kuonga, tondũ athiĩ kuonga Gagaitwo. maniũrũ mahinganĩte gakaitwo na magakarekia nyondo. Rĩu ũkona ona weight gatira gain weight. Ona ndũngĩmwĩra atĩ thiĩ aneneha ũgacoka ekũneneha atĩ akorwo ona kuonga ndarakĩonga. Nĩ kagĩaga na Mũtĩ handũ hagakũre rĩ, Ĩni. tondũ oxygen atĩ ndĩrakinya rĩ, gakaga gũkũra ũrĩa. Ĩni kinya makambia ku lose weight. Kwĩ igua rĩmĩa 8 kilograms igĩthiĩ 7, igĩthiĩ 6, igĩthiĩ 5, na even worse kana kau gakororaga almost full time, gakaremwo kinya nĩ gwĩka atĩa, kinya ona nĩ kũrĩa kana kuonga. No ĩrehe Rĩu hangĩkinya hau mental ĩ, retardation. atĩ No ĩrehe mental retardation. No ĩrehe mental retardation nĩ kwĩra maũndũ macio mothe, sleep apnea kwanja. Tiga ũguo, ũtiga ona ciana ici nini, ona ciana nene. Ta rĩu kwĩ mũirĩtu ndarehirwo thibitarĩ, arĩ 16 years old. Ndarehirwo nĩ nyina akĩnjĩra atĩrĩrĩ, thĩna wa mwana ũyũ nĩ atĩrĩrĩ, ũtukũ ndakomaga wega tondũ wa kũng'orota. Rĩu akorwo okĩrĩte anogete mũno, akinya kĩrathi even before 9 a.m. agacũngĩra hau kĩrathi-inĩ, akambĩrĩria kũng'orota in front of other students, so disrupting the whole lesson, kinya akarutwo nja. Of course her grades begin to suffer, her self esteem begins to go down. Nĩwanyita ũguo? Rĩu andũ makanjoa nĩ mũndũ mũkĩgu tondũ just because of that. Twathi twamũthondeka maniũrũ ĩ, nyina njĩra ũkagĩra 6, athomaga wega mũno, the teachers are happy with her, you see. Rĩu koguo no ĩkinye handũ kinya ĩkũ affect emotionally, ĩkũ affect psychologically, ĩkũ affect academically, ĩkũ affect mentally. But normally ũkwenda kũ intervene early before intervention ini ũgĩe na complications. Complication ũguo rĩrĩ thĩna ũmwe wongererekwo na thĩna ũngĩ na ũngĩ igũrũ ũcio. Ĩni ona mũndũ mũgima ũrĩa ũkũng'orota nĩ agĩa na high blood pressure. Atata. Ĩni kũng'orota gũkũhe high blood pressure, na yakũhe high blood pressure nĩ ta stroke na kinya heart attack ciumaga na kũng'orota. Tũre atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmire Njenga na njũĩ no tũrĩ na ihinda inene rĩ, kĩrĩa gĩtũmaga wone tũgĩtĩa atĩ nĩ twĩtire marĩgĩtarĩ rĩ, misdiagnosis. Ta rĩu assume mwana ũcio wareheirwo wa 16 years, korwo na twarirwo kũrĩ mũndũ feki. Nĩ feki nĩa Yeah. Ndangĩteithĩka. Harĩ mũndũ not a doctor. Misdiagnosis rĩ, ĩkoragwo ĩkĩ harĩ mũrwaru? Rĩu it can be very dangerous tondũ arĩ no menya ndagĩtarĩ no makamenya what is wrong, nanyita ũguo? Ĩyo Tũrona nĩyo mwana diagnosis. angĩũka na fever, we ambire kũmũthondeka ngaĩ na kumbe ena malaria, nĩ egũkua, nanyita ũguo? So you have to, in fact in medicine twĩragwo atĩrĩrĩ, diagnosis must precede treatment. No mũhaka ũmenye nĩ kĩ kĩũru ũthondeke. Tondũ kwĩ mũndũ wokire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũguo maranjĩra atĩrĩrĩ, "I can't smell." Ngĩmũhũra mbica, ngĩona thĩna wa sinuses, ngĩmũhe ndawa. Agĩũka after 3 weeks, "Doctor, it does not make any difference." Rĩu ngĩambire gũ take a bit more history. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Ndĩraigua gũkũ mũtwe ta kwĩna kĩndũ kĩramera." Ndarora mũtwe wake, nĩ to ndagĩtarĩ yagũre kana niĩ tũtirĩ njuĩrĩ, hatirĩ kĩndũ kĩramera. No ngĩmwĩra atĩrĩ, tondũ wĩ haha na niĩ ndĩ haha, ĩke tũhũre mbica ya tombo. Tũgĩkora kwĩna tumor, kwĩna growth ĩkũu thĩiniĩ ĩrakũra, no nyita ũguo? So rĩu no makĩtuĩrio, ona twatuĩria twata kuona tarĩ kĩndũ kĩngĩ, no gũkorwo kwĩna kĩndũ kĩngĩ over and above that. Ũguo further investigation. Ĩĩ, ni further investigations. No no ũkorwo consistent, no twathondeka ndĩmwe wa kũhona ĩ, ũkaga gũcoka nĩguo andũ mahana, ũgacoka thutha wa 3 or 4 years. Gũcenjanagia ndagĩtarĩ. Ũgakora ndinona ndagĩtarĩ ndambĩra gĩkonyo athondeka wega. That's a Ngaroka gwa problem. gĩkonyo, Ũkarora ngacoka ĩni. ngathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũngĩ. Yeah, akĩngwĩra the final story, kwĩ mũndũ okĩte kũnyona ĩ, ngingo yake ĩigana kĩongo kũneneha. Athiĩte kinya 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 ndiũ athire kwĩ mũndũ mũndũ akĩmwĩra atĩrĩ we nĩ kũrogwo ũrogĩtwo nĩ mũikamba. Agĩthiĩ kwa nyina akĩra nyina harĩa arenda gũthikwo. Nyina akĩmwĩra nyina ndũkanjĩre kũrĩa ũrenda gũthikwo, wambe ũthiĩ wethe ndagĩtarĩ proper, tiga acio ũthiĩte ndagĩtarĩ fake. Amenye nĩkĩ. Oka ĩ atũmĩrĩte more than 1 million na witch doctors. Atete. Ĩĩ, Ago. ago Na- andũ ago na aragũri. na aragũri makamwĩra nĩ nyũkwa anga nĩ tataguo. Ningĩmwĩra atĩrĩ niĩ ngũkũrĩa 2,000 nothing more, no ngũthondeka na nĩ ũkũhona. Thĩna wake warĩ kĩ? TB. Twamũtũrĩ lab akĩrutwo ũguo kanyamũ gacindano ũguo makĩrora makĩona nĩ TB. O makiuta maĩ. Ĩni ĩni ĩtagwo FNA, fine needle aspirate. Maro mona TB kimwĩra ona TB ndĩrĩagio ndawa. Ndawa nĩ bure. Kwandĩkĩrĩria hau mbagathi woe ndawa icio for free cia thirikari. Na rĩu No nĩahonire? nyue. Ahonire biũ, ahĩnjĩte ũguo rĩu no ngingo yatungĩte, rĩu nĩ mũnene kũngĩra na nĩ wandĩkĩre So mũndũ. gatagatĩ-inĩ ga gũthiĩ kũrĩ witch doctor. Ĩni ĩtondũ Na kuona a ũmisleadirwo. professional doctor. Ĩni ĩni nĩwanyita ũguo rĩu ũngĩaga kũmenya mũrimũ ndakahona, age gũkua na mũrimũ ũcio no mũhaka ũmenye what is wrong. Na akorwo nĩ TB, ndawa cia TB, akorwo nĩ mũrimũ ũngĩ, ndawa cia mũrimũ ũcio. And diagnosis nĩyo the most important thing. Ĩni. Tateithio tondũ atũmĩte SMS ta 200 no no SMS ĩmwe. Akauga, good morning Inoro, I'm Susan from Juja. My child's sinuses have been inflamed for a while, and the first time she was removed, but they inflamed again, which causes inability for her to breathe. Could you advise on this kindly? Yeah, we can advise on that. Rĩu sinuses ĩ nĩ marima makoragwo me thĩinĩ wa maniũrũ, thĩ wa maitho, gatagatĩ ka maitho na igũrũ wa maitho na thutha wa maitho. Rĩu no ikorwo ci ndwaru, no sinuses itithĩnagia ciana mũno tondũ ciana nini ona itikoragwo cina sinuses tondũ ikoragwo ci tũnyamũ tũnini mũno. Ũkĩnene nĩguo ithiĩ inenehete. Rĩu koguo nĩ ekwenda gũtuĩrio kũmenyekane kana kweri nĩ sinuses ena cio. No thĩna ndanatwĩra kana kau kena mĩaka igana. Rĩu koguo nĩ ti raithi mũno kũmenya. No ningĩ ũrĩa kwendekanaga ĩ no akorwo na mathĩna mangĩ tiga ma sinus, nyamũ ciĩtagwo turbinates kana mĩrimũ ĩngĩ ya maniũrũ kana polyps. No makahũrwo CT scan yonekane nĩkĩ ĩthondekwo ũndũ ĩgũthondekeka. Ĩgũtuĩka inflamed sinuses alone ititũmaga mũndũ aremwo nĩ kũhuhia. No mũhaka gũkorwo kwĩna kĩndũ ta polyp kana nyamũ ciĩtagwo turbinates kana nyamũ icio ingĩ ndĩramwĩra ciĩtagwo adenoids. Koguo no mũhaka athiĩ kwĩ thibitarĩ ĩna ENT specialist ũrĩa aramenya wĩra ũcio na mahũre mbica fresh yonekane thĩna nĩ ũrĩkũ tondũ ĩyo diagnosis ndĩthondeketwo properly. Ciana itithĩnagio mũno nĩ sinuses, it's rare. Na even then ona ingĩgũthĩnia itikũhinga maniũrũ. Koguo hena another underlying Ĩni ithana line issue. Okay. Which needs to be ituĩke diagnosed nĩgetha athondekeke. No mwĩre ti thĩna mũnene gũthondeka, ona andũ amwe tu no ndawa tũmaheaga na mũndũ akagĩra. No mũhaka tũmenye nĩ thĩna ũrĩkũ nĩgetha tũmanengere ndawa ĩrĩa ĩgũteithia mwana ũcio. Daktari Kinuthia, hai, mtoto wangu akizaliwa alizaliwa akona jaundice alafu akatibiwa and he is 10 months with 3.5 kgs, bado nampeleka therapy with no change. Akauga uliza daktari kama kuna hope. One ndanatwĩra the hope yake twambe ndanatwĩra aratwarwo therapy yake. My assumption nĩ atĩ arĩ ona jaundice or something like that. Mwana agĩciarwo, a few percentage ya ciana nĩ iciaragwo ciĩna jaundice. Na jaundice nĩ mĩthemba ĩrĩ. Jaundice nĩ harĩa mwana agĩaga na yellow discoloration ya skin kana ya mucosal lining kana maitho kana kĩ. Ciana nyingĩ nĩ iciaragwo na ciaciarwo rĩngĩ igakorwo nĩ just physiological, nĩ mwĩrĩ tondũ nĩ aciarwo rĩ mwĩrĩ wake ndũrĩ ũrarani kũ process bilirubin. Bilirubin ĩrĩa ini nĩrĩo rĩrutaga wĩra ũcio. Angĩkorwo nĩ physiological tũmeraga mam wainũka na mwana ũyũ rĩ nĩ athiĩ aka expose riũa, phototherapy ndagĩka 20 enjaga ya rũcinĩ preferably, agacoka akarũmĩrwo nĩ pediatrician. Iria imwe ikoragwo ciĩ pathological rĩ tondũ nĩ gũkĩrĩ imwe ikoragwo rĩngĩ icio na ti physiological, ici mwana ũyũ nĩ ĩroneka ndĩra improve kana depending na magnitude yayo rĩ nĩ mathiaga thibitarĩ ĩyo rĩ magekwo UV phototherapy. Rĩu agagĩkorwo nĩ aratwarwo mũthenya na ũkaigua kana nĩ gaciarirwo no gatirauma thibitarĩ for like 2 weeks. Mwana wa mweri akĩgĩa na wa jaundice akĩanjia gũkĩria hau rĩ rĩu nĩ more than just what we think, ĩno nĩ complicated. Kana gaka nĩ kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kararũmĩrwo nĩ andũ erĩ, one pediatrician na nĩ kararũmĩrwo nĩ gastroenterologist, kũrorwo gatikae gũkorwo na mathĩna mangĩ marĩa ithuĩ marĩa tũteciria tondũ it is 10 months. Ti physiological, ti hena kaũndũ karathiĩ na mbere. Na mwana ũyũ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthondekerwo matũũra-inĩ. Mwana ũyũ agĩrĩirwo nĩ akorwo pediatrician wake nĩ amũtũmĩte kwĩ even hepatologist, ũrĩa ndagĩtarĩ ũrĩa wĩra wake andiraga na ini, no kaingĩ acio wonaga rĩngĩ nĩ gastroenterologist, arorwo tondũ thĩna ũcio waya gũkorwo rĩngĩ nĩ more than just enough. Na diagnosis ĩyo ĩroka gũ-confirm ũrĩa ndagĩtarĩ aiga. Ndagĩtarĩ nĩ ĩkoretwo in the two hemispheres, harĩa US America ndũngĩthondeka mũndũ ũtamwĩrĩte thĩna wake nĩ kĩ. Tũgĩkũra rĩ, ndagĩtarĩ na rĩngĩ ona ndagĩtarĩ makĩanjia gũthondekana rĩ, ndagĩtarĩ arĩ Ngai, akwĩra ũkũgera harĩa, ũkũgera hau, na ndũkanjũrie kĩũria, ndawa ĩno thiĩ ũnyue, ũthiĩ nĩ ũkũhona. Okay, thikũ ici rĩ, tũtirĩ ndagĩtarĩ ũkaga na mũndũ ena karatathi arakwĩra diagnosis yakwa nĩ ĩno, nĩ nguguire. Dr. Gogo. Dr. Google aranjĩra nĩ ĩno. Na so if you don't watch out, nĩ ũkwanjia, nĩ ũkwaya gũkorwo na mathĩna, either legal problems wĩ mũrigitani, kana hihi nĩ ũkwaya gũkorwo rĩngĩ rĩrĩ ona ũkĩremwo nĩ wĩra, okay, tondũ andũ nĩ marona ĩhĩ nĩ ũreka atĩa. So it is good andũ aitũ mamenye, tigana na ndawa. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ Africans, Kenyans especially Gĩkũyũ, tũkumĩtie ndawa ĩ ndatĩ kwĩra mũndũ ndũkũmũhe ndawa nĩ ta kũmwĩra nĩ wamũrekereria agakue. Wagĩrĩirwo nĩ wambe ũmenye thĩna wa mũndũ ũcio nĩ kĩ. Na nĩkĩo ngenagĩra Kenya, tondũ test ciothe rĩ, nĩ tũraragia ũhoro wa PET scan, even na ti mabũrũri maingĩ ma Africa menacio rĩ, nĩ kũrĩ. By the way, tuna Spend on services diagnosis. Nginya ta rĩu ta Kenyatta, KU referral ndĩronire. Yeah, spend na kũmenya thĩna waku nĩ kĩ, gũkĩra kũnyua ndawa ici, tondũ mathĩna meho. Na so nĩkĩo ũrona na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩroraga andũ aitũ na ciana citũ mũno, na nĩ njiguaga tha, tondũ ndingĩaga gũkorwo nyonete ciana going to 10 cikuĩte nĩ unforced errors rĩ, nĩ aciari gũthondeka ciana. It is so sad wewe mũciari ũkĩanjia kuoya ndawa ũguo he mwana waku na ndũrĩ ndĩgĩtarĩ. Ona niĩ ciakwa to ciana rwara rĩ, nginya ngai icio ikarutwo, niĩ ndirĩ No makiugaga ndathondeka. atĩrĩ, twakũraga rĩ, tũkĩheagwo cough. Ah, ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo. We moved over time. Hĩndĩ ĩyo twakũraga twathiaga magũrũ. Na ciĩtagwo suda. Rĩu tũgũthiĩ magũrũ na kwĩna na thibirini. Na We moved Briaco. over, na nĩ wĩrirwo nĩ ndĩgĩtarĩ o mwaka nĩ tũthomaga, o mwaka nĩ tũthomaga, tondũ i practicing gũtirĩ mũndũ ũruta, tũtithiaga kũruta wĩra, tũthiaga kũ practice, tondũ it changes over time. So nĩ wega mũno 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 na kana kau ka mĩeri 10 gathiĩ kone ere ndĩgĩtarĩ ũrĩa ũramuona, mũribae kwĩ either pediatric gastroenterologist kana ndĩgĩtarĩ wa ini Kenyatta, thibitarĩ icio na KU, nĩ gegũthiĩ, tondũ kana kena thĩna more than just jaundice. Ona mũndũ wothe watani yellow one, ndwagĩrĩirwo nĩ gũtani yellow. Mũndũ hetwo maũndũ Ngai ombĩte, so ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtani yellow for nothing, hena thĩna. Asanti. Leo tũrĩkĩrie hau njamba ya wĩra. Nĩ ingĩenda tũthome SMS ici ciothe, twĩna SMS 774. Ndingĩhota. Kwĩ mũndũ ũrauga mwana wakwa agĩciarwo nĩ agucirie gĩko, na akĩrutwo na macini, no kuma hĩndĩ ĩyo maniũrũ make nĩ mahinganaga, kũrĩo nĩ mũtwe, agĩa homa, na rĩu ahanĩte ta arogoma kanua. Please, narua tu, nĩ njũĩ nderwo tume ũyũ agũteithĩka atĩa. Rĩu ũcio no mwaka oke thibitarĩ, tugerie gũtuĩria harĩa hena thĩna, tugerie gũthondekeka. Gũtirĩ njĩra ĩngĩ. No mwaka atuĩrio wega. Okay. To arauga rĩ, nĩ meconium stains icio rĩ, ũcio thĩna ũthiragĩra kana kau kaharahario kũigua gatherio rĩ, to nĩ ũigua gatinarĩra rĩ, ũcio thĩna ũthiraga o hau. Ũyũ nĩ thĩna ũngĩ. Thĩna ũngĩ no mwaka ũtuĩrio. Kwaga gũthiĩ thibitarĩ gũcera. Ndĩrona mũigua ũrĩa akiuga, ona ithuĩ tũrĩ ndagĩtarĩ, ciana citũ ciarwara tũtwaragĩra ndagĩtarĩ ũrĩa ũngĩ. Ona ciakwa cianarutwo ngai, tũtwaragĩra ndagĩtarĩ ũngĩ. We ndũthondekaga ciaku? Aca, ndwagĩrĩirwo. Watho ugĩte ndũkahutie mwana waku, Ona mũtumia. tondũ nĩ ũgũthũkia. Ona Rĩu nawe ũtoĩ ũndũ ũkambĩrĩria gũthondeka mwana waku. Wathiĩ kũmũkanika. Njega nĩguo ndikaingatwo handũ nyuma rĩ, atĩ toro nĩ ũroraga mũndũ. Toro nĩ ĩni toro You ũragaga can die. mũno. Ĩ nĩ toro is a normal physiological process. Wagĩrĩirwo nĩ gũkoma a third of your time. Okorwo mĩaka 60, mĩaka 20, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũtũire toro. Na the problem is, nĩ tondũ nĩ wĩkĩtwo ũtuĩria mũno mũno mũno, na to tũtirĩ na time, ndikũingĩrĩra mũno, atĩ Mũndũ ũtakomaga wega ona mũndũ ũkoragwo na sleep apnea icio ndagĩtarĩ ekugaga nĩ arĩ risk ya kũgĩa thĩna wa ngoro, thĩna wa stroke, thĩna wa maũndũ maingĩ mũno. Toro is very important. Alright. Wa andũ makuoneko. O niĩ thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Ann Medical Center, nĩ tũkoragwo harĩa Rwaka Kahigo stage. Nĩ tũkoragwo Facebook, St Peter and Ann Medical Center, na mũndũ ũngĩenda gũtũhũrĩra thimũ, namba itũ nĩ 0722 150 620, 0722 150 620. Ndagĩtarĩ wĩ haha. Grow the Landmark Plaza, namba yako ya thimũ nĩ 0722517611, 0722517611. Asante, asante. No nginyagia nĩ tũgĩe na gĩikaro kĩngĩ tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno. SMS ici rĩu nĩ 845, tũtingĩhota gũcinina. Na nagatũrĩkĩria thimũ ithatũ cia hiti na iria ingĩ. Wajita hĩndĩ ĩngĩ tũgĩka nyingĩ ithatũ ũguo kinya mwaka ũtanathira tũkinye 12. Asante. Na tũ Mara ndagĩtarĩ Mbira Gĩkonyo, nĩ Mbira. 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 Mbira wa Gĩkonyo. Mbira wa Gĩkonyo na ningĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Ũmũthĩ na hwainĩ tũgũkorwo tũkĩrĩ thĩinĩ wa redio ya Inoro, thimo 24.5. Ũgĩ wĩ mbere ya hinya, nakuo kũgĩa na ũgĩ kwĩ bata gũkĩra kũgĩa na hinya. Njenga, ndĩrĩa ndahĩtũkĩire kwarĩa Nyahururu rĩ, ndĩrirwo atĩ kwĩna mũndũ wetagwo wa Mũndara. Nĩ wa Mũndara, no nĩ Abdala. Abdala ona No, gwitũ. atĩ warĩ kũrĩa Nyahururu wetagwo Kenyariro. Ona gwitũ nĩ ndĩ guka itũ twĩtaga wa Mũndara. Hwainĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa redio Inoro, tabarĩra itũ ya ũkera. Mũgĩe na mũthenya mwega, na tondũ kũroira mũhande mĩtĩ, no tu nĩ mĩtĩ mũno ya matunda. Asante, nĩ ngatho nyingĩ mũno. Tũtikuongerera kana tũrutarute, mũtindie thayũ, mũngĩra ũrĩ magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.